muthio wa kiumia tariki ni 8 mweri ni wa Gatumu. Nie njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a ndikiri wika twende na muruna wakwa Kimani wa Ngũnjiri na nĩ ngatho muno Gathoni wa Ng'ang'a no tuthiete ogwo mwaka uthiete urorete ukeinikagirira na matuko makiragwo tingorereri na riu no turagicokia ngatho kwi Ngai na otoria muruna wakwa akorwo agweta ni ati utuko wa umuthi thiini wa tabarira ino ya Baratha ya Kameme TV no tugikuharireirie maundu matiganite otoria ari mutugo ni tugukorwo tugikunengereria mohoro no ningi no tugukorwo tukiri na ndereti iria tukuharireirie utuko wa umuthi na rita riri turamurika uhoro wigie riandikithia ria gucenjia imwe cia icunje cia watho wa macani wa mwaka wa 2020 na riu kuri na mendekithia macio makoretwo magitwarithio na mbere kule thiini wa cikaro cia bunge kuma mwaka wa 2023 mutaratara ucio githiaga na mbere gwakorwo kwina urugari wa maundu matiganite maria marakiyumiria ruhonge-ini rwa macani arimi makonekana kwaga kuiganira na mamwe ma mendekithia maria makoretwo maheanitwo thiini wa riandikithia riu ria kugarura imwe cia icunje cia ruhonge rwa macani na nikio tuko wa umuthi tugukorwo tukirika thiini wa imwe cia icunje ici na kwenda kumenya hihi ni ha cirahutia murimi ciramuhutia nginya ha na hihi na kana ni cibatie gucenjio na kana bunge ne guthingata gukorwo igicicenjia kuringana na mendekithia ma arimi utuko wa umuthi na tukioria we murimi kana we mwiroreri kioria gitu hwaini uyu wa umuthi kirakuruhania ndereti tu hwaini uyu wa umuthi egie macani hihi ni ukuona ta mawatho meru ma ruhonge rwa macani ni ruo KTDA mekuguna murimi ni ukuona ta mawatho meru ma ruhonge rwa macani KTDA mekuguna murimi twarerie kwetukira rurenda rwa Facebook @Kameme TV Kenya @Kimani wa Ngũnjiri @Gathoni wa Ng'ang'a na thiini wa rurenda rwa X ni @Kameme TV Kenya twarerie ona ningi kwetukira namba ya ndumiriri nguhi thiini wa WhatsApp ni kifugo mugwanja kedemwe kifugo inyanya inya mugwanja igiri inya 0791084724 na hihi ungikorwo na kiuria oro giothe kegimainie na ndereti ya muthenya wa umuthi igi mawatho meru ma kuramata macani no ukorwo ugitoria ni ugukorwo ugicokerio thiini wa kariki-ini gaka tutarikite thiini wa ndereti tuhwaini wa umuthi tutegere matutu kwa ndagika cigano na 20 uguo tukumenyithia uria bururi wa gitinda ukigariura muthenya wa umuthi no mbere ndaya twambe tugucamithirie maria turi namo matemo ma mohoro ma Baratha ya Kameme. Muikareri gite wa kamiti ya IEBC Erastus Ethekon kuga wici wa ithurano ni undu utangihotekeka guku bururi-ini kumana na mitaratara iria magathikite undumwe na uhuthiri wa mitambo ya kiriu iria irahuthikire hindi ya ithurano nini. Kamiti ya EACC kuga ni honoketio tonga wa makiria ma ciringi bilioni 3.4 kwa ihinda ria mwaka umwe muhituku wa indo cia muingi iria iregwatirwo ni turia nime. Na munini wa mutongoria wa bururi Profesa Kithure Kindiki gutetera wendia wa kambuni imwe cia thirikari kuri andu kiumbe nduyu tanyitwo guteithiriria thirikari gwetha kigina makiria ya gukinyaniria tabarira cia uthii wa na mbere. Ni gikunyitogeni oro ringi thiini wa mohoro-ini maitu njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a na turateithania na wagaki wa muthoni mutwathiriri na njira ya ciiko twambiririe mohoro maitu na kamiti ya ithurano na mihaka bururi-ini IEBC ni komithetie cioko cia uheani wa mahaki kuri aikia akura gututhuka kwa ngui undumwe na igeria ria guthoga maumirira ma ithurano nini iria ciiriga gutabanio cigo-ini itiganite ikiuga wari undu wa kieha muno na no nginya nyititemi othe manyitanire kung'ethanira na ciiko ici niguo itikaneyumirie ringi hindi ya ithurano kana ithurano cia mwaka wa githurano kia mwaka wa 2027. Muikareri giti wa IEBC Erastus Ethekon ni woheanite riboti ino hindi ya giikaro gia guthurima ithurano nini hituku guku munene wa borithi Douglas Kanja nake agikumithia uhuthiri wa nyanake guthoga thayo hindi ya ithurano ici.
Gĩikaro gĩa gũthũrima mĩhang'o ya ũtabania wa ithurano nini iria ciĩrĩga gũtabanio icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri kĩrehire amwe anyiti itemi kuuma honge itiganĩte ta rũhonge rwa borithi, ciama cia kĩũteti, ikundi cia kũrora ithurano. Amwe ya arĩa marahũranagĩra iturwa icio ũndũ ũmwe na kamĩtĩ ya IEBC othe makĩheana mawoni mao megiĩ kĩrĩa gĩathire na mbere hĩndĩ ya ithurano ici, ũndũ ũmwe na kĩrĩa gĩbatiĩ gwĩkwo nĩguo kũgacĩrithia mĩhang'o ĩno mbere ya ithurano nene cia mwaka wa 2027. Mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Erastus Ethekon akĩambĩrĩria na gwĩkĩra mũkonde kĩhĩri kĩa maũndũ marĩa mahanĩkire hĩndĩ ya ithurano ici mũgarũ na watho, ta ũheani wa mahaki kũrĩ aikia a kura, gũtuthũka kwa ngũĩ ũndũ ũmwe na igeria rĩa gũthoga maumĩrĩra ma ithurano icio. We also witness vandalism and destruction of election materials, voter bribery and impersonation. We cannot bury our heads in the sand. These things happened and something must be done about them. Igũrũ rĩo Ethekon nĩamenereirie mũtugo wa maabitha nene thirikari-inĩ arĩa mekuruhanagia na ithurano icio ta agenti a ahũranĩri iturwa itiganĩte, ũndũ ũmwe na ahithũria kũrĩ na thĩna wa namba nene ya Akenya arĩa makoretwo makĩaga kwĩyumĩria gũikia kura ithurano-inĩ ici. Gũkũ arutĩire mũkana arĩa mageragia gũthoga maumĩrĩra ma ithurano icio akiuga gũtirĩ mũndũ wĩna ũhoti wa kũiya ithurano gũkũ bũrũri-inĩ. For us to entrench democracy in Kenya, we need to cooperate. We need to work together as critical players and actors who are given responsibility, whether you are an observer, whether you're in security, whether you're a political party, an independent candidate, whether you're in the media, you have a role. Ethekon na makamishna arĩa angĩ mahinyĩrĩirie wĩra wa gũkinyanĩria ithurano cia ũma na waragania ndũngĩrutwo nĩ kamĩtĩ ya IEBC ĩrĩ wika, hĩndĩ ĩrabatara ũnyitanĩri wa honge ciothe iria ikuruhanĩtio na ũtabania wa ithurano ici. So there were those attempts, and me, I will not mince my words. So again, we have to do something about that. That desperation that makes people attempt the impossible. And it's a high time political actors learn. Where is the chairman of PPLC? Yes, my friend Misati. Train your people that to steal election in this country is an impossibility. Mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩakorire haceke hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ kumana na kwĩhĩrĩria gwa ciĩko cia nyanake kũhũthĩrwo gũthoga thayũ itanya-inĩ rĩa gũthararia ithurano, thutha wa anyiti itemi matiganĩte gũkuruhania borithi na gũkorwo makĩnyitanĩra na nyanake icio, ũndũ ũrĩa Kanja atĩanĩirie nĩehete kũng'ethanĩra na ciĩko ici. The head of these goons are the police service. That is the truth. I have had incidences where I was accompanying my party leader in different incidences where the police are actually part of the goons. The DCI have managed to arrest several criminals. Investigation files are progressing on well, and DCI have got all the details with him, because we are saying that we are not going to allow that. Goons, all manner of goons, thankfully, these are all criminals. And we, as a National Police Service, we won't relent, and we are not going to allow that to continue. Igũrũ rĩa maya mbeũ njĩthĩ nĩ mathingatĩtwo gwĩthema kũhũthĩrwo nĩ ateti gũtuthũra ngũĩ hĩndĩ ya ithurano, na handũ-inĩ hoguo mathingatwo gwĩtĩkĩra kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩguo gũkanyita itemi harĩ gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunyama. Kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ EACC nĩ honoketie ũtonga wa makĩria ma ciringi birioni 3.4 kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe mũhĩtũku wa indo cia mũingĩ iria iregwatĩirwo nĩ tũrĩa nĩme. O nĩ kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ kamĩtĩ ĩno, ĩrĩa ningĩ yonanĩtie kamĩtĩ ĩno nĩ ĩrahotire gũthatia ũici wa indo cia mũingĩ cia mũigana wa ciringi birioni 16.5 thĩinĩ wa mwaka wa kĩgĩna wa 2024 na 2025. Ya kwĩtana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ nĩ yambĩtie kũgĩa na umithio kumana na mĩtaratara ĩrĩa gathĩkĩtwo nĩ kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC. Ũũ nĩ kũringana na riboti ĩrekereirio nĩ kamĩtĩ ĩno ya gũthũrima maũndũ marĩa kamĩtĩ ĩno ĩhotete gũkinyanĩria kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe mũhĩtũku.
Kuringana na riboti ino, kamiti ino nĩ ĩrahotire kũhonokia ũtonga wa mũigana wa ciringi bilioni 3.4 wa indo cia mũingĩ iria iregwatĩirwo nĩ tũrĩanĩme, na oho ĩrathatia ũici wa ciringi bilioni 16.5 iria cirabangĩirwo kũiywo thĩinĩ wa mwaka wa kĩgĩna wa 2024-2025, ũndũ ũrĩa ũtũgĩrĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamiti ino Abdi Mohamud. This demonstrates a tangible increase in the effectiveness of our asset recovery efforts. This positive trend extends to other critical areas, including 54 cases that were finalized in court compared to 45 in the previous year. Riboti ino nĩ thiĩte na mbere kuonania kamiti ino nĩ ĩrahotire kũrũmanĩrĩra na ũtonga wa mũigana wa ciringi bilioni 22.9 ũrĩa wĩgwatĩirwo nĩ andũ na njĩra ya ungumania, na nĩ yambĩkĩte macira 79 ma mũigana wa ciringi bilioni 4.8 cia ũtonga wa ngungo. The Commission continues to strengthen the Kenya Leadership and Integrity Forum, CLIF, and the National Integrity Academy, NIACA, as strategic avenues for implementing corruption prevention mandate. We have equally navigated through various challenges by staying true to our vision of promoting integrity and preventing and combating corruption through law enforcement, prevention, and education. Oho riboti ino nĩ yonanĩtie harĩ ciĩko iria icangagĩra ungumania gũkũ bũrũri-inĩ, mahaki nĩmo matongoretie marũgamĩrĩire na gĩcunjĩ kĩa 37% ũici wa indo cia mũingĩ ũkarũmĩrĩra ũrĩ namba 2 na gĩcunjĩ gĩa 19%, ũregenyũku wa mĩtugo ya maabitha a thirikari nĩ wa 3 na gĩcunjĩ gĩa 13%, naguo wĩitangi na kũbora hĩndĩ ya wendia wa indo cia mũingĩ nĩ wa 4 na gĩcunjĩ gĩa 10%. Kenya must never become a society where shortcuts supersede merit. Integrity must be upheld across every stage of our national development pipeline. It is very sad that even very senior people in government are operating under false documents, forged certificates. It is an embarrassment to our society. If you want academic qualifications, we have more than enough universities in this country. Kamiti ino yugĩte umithio ũyũ umanĩte na ũnyitanĩri mwega na nyiti itemi ngũrani haro-inĩ ya kũhĩtana na ungumania na mũno makĩria wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ. The Commission will give more focus on the following priority areas. One is monitoring of capital intensive projects. To proactively monitor capital intensive projects at various stages, including project inception, budgeting, and implementation, as well as to enhance our intelligence capabilities to proactively prevent and disrupt corruption network. O kamiti ino nĩ ĩrathũrimire mitambo ya kambuni ya Kenya Power, rũhonge rwa mbeca cia ũkũrũ-inĩ rwa NSSF na rũhonge rwa njera nĩguo gũthinga mahoro marĩa indo cia mũingĩ ciungumagĩrio kana gũitangwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Tũgĩthiĩ na mbere, bũrũri wa Kenya no ũthiĩte na mbere kũrika thĩinĩ wa mathirĩ kũrĩ honge cia kĩmabũrũri, ĩndĩ gũtirĩ ũthii wa na mbere ũkoretwo ũgĩkinyanĩrio kũhĩtũkĩra mbeca ici kumana na ungumania na kwaga wĩigĩrĩrĩki, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere kũhotomia mũkenya wa kawaida. Kũringana na mũthũrimi wa mathabu ma thirikari Nancy Gathũngũ, gũtikoretwo na waragania mendekithia-inĩ ma budget thĩinĩ wa honge ngũrani cia thirikari, maya magĩũka rĩrĩa atongoria ngũrani mathiĩte na mbere kũmenereria ikinya rĩa thirikari kwendia gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ 100 gĩa shares ciayo cia kambuni ya Safaricom. Ndereti ĩgiĩ mathirĩ ma bũrũri, ungumania na kwaga wĩigĩrĩrĩki thĩinĩ wa mahũthĩro ma mbeca cia mũingĩ ndĩgũthiraga na ihenya. Ũmũthĩ ikundi ngũrani arĩ hamwe na Transparency International ikĩrugũria riboti ĩrĩa ĩrakuruhania mũkenya wa kawaida harĩ kũnyita itemi gũthingatithia wĩigĩrĩrĩki na waragania ũhũthĩri-inĩ wa mbeca cia mũingĩ.
Akiaria hindi ya giikaro giki, muthurimi wa mathabu ma thirikari Nancy Gathungu ni atariirie ati murigo wa Mukenya no urathie na mbere kurituha kumana na mathire ma Kenya kuri honge cia kimabũrũri, akiuga gukoretwo na mianya ya uthurimi wa kigina thiini wa honge ngũrani cia thirikari kuria mbeca cia mũingĩ ikoretwo ikiurira. The People's Audit Report raises the issue of budget credibility. The challenges with budget credibility have led to the government resorting to supplementary budgets and withdrawals under Article 223 of the Constitution. Ungumania na kwaga wĩigĩrĩrĩki thĩinĩ wa mahũthĩro ma kĩgĩna kĩa mũingĩ nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa magwetetwo ta gĩtũmi kĩnene kĩa Akenya kwaga mwĩhoko na honge cia thirikari. The moment you start engaging in a supplementary estimate, even before the entities have started expenditure in the first quarter, then it means the budget was already based on the wrong footing. Parliament must quickly move and amend the Public Finance Management Law, if need be, formulate a new debt legislation that requires parliamentary approval. Kuhitukira riboti iria rugũririo muthenya wa ũmũthĩ, Akenya nĩ morĩtio kũiyũkia wĩigĩrĩrĩki na kũnyita itemi harĩ gũthingatithia ũma na waragania ũhũthĩri-inĩ wa mbeca cia mũingĩ. The fight about accountability is a fight about justice. Imagine it's about your health, about education, about the environment you work in, and about the things you care most about. It's about the state being able to implement the rights, basic needs that are in Article 43 of the Constitution. Maya mokite rĩrĩ atongoria ngũrani arĩ hamwe na mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro mathiĩte na mbere gũkĩrĩra mũbango wa thirikari kwendia gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ 100 gĩa shares ciayo kambuni-inĩ ya Safaricom, makiuga nĩ mũgarũ na watho kuona Akenya matiakuruhanirio na njĩra o yothe harĩ wendio ũyũ. You are going to the negotiations, take dividends in advance, give a 15 billion discount on the dividend alone, and I'm asking, kwani Kenya inaenda wapi? We need to ask ourselves, why is Vodacom always interested in opaque, non-transparent transactions? Have you ever heard of Safaricom bidding for frequencies in this republic? They have never. Matongoretio ni mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka. Atongoria aya ni mahithuritie mubango wa guthii igoti-ini kurugamia wendia uyu. But I think the current leadership in a hurry to sell everything, auction everything. But we hold them accountable. They can't do that and get away with it. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadũra. Munini wa mutongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki ni ateteire wendia wa kambuni imwe cia thirikari kuri andu kĩũmbe akiuga ũndũ ũyũ ũtanyĩtwo gũteithĩrĩria thirikari gwetha kĩgĩna makĩria gĩa gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Akiaria ri mwena wa Eldoret, Kindiki augite ikinya rĩrĩ oho nĩrĩ kũhũthĩria Akenya ngarama ya magoti marĩa marengagwo nĩguo marũgamĩrĩre tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere. Mĩario ya Kindiki yũkĩte thikũ nini tu thutha wa thirikari kwanĩrĩra itanya rĩa kwendia gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ 100 gĩa shares ciayo kambuni-inĩ ya Safaricom. Mathew Ndung'u na riboti ĩno. Thutha wa thirikari gũtũngio mbũkĩrĩa nĩ mũng'ethanĩro kumana na wendia wa honge ciao kũrĩ andũ kĩũmbe, rĩu mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Kithure Kindiki nĩ ateteire ikinya rĩrĩ rĩa thirikari. Kindiki augĩte ikinya rĩa kwendia honge imwe nĩ mũbango mwega wa kũhũthĩria Kenya mũrigo wa magoti marĩa makoretwo magĩbatarania kũrũgamĩrĩra ũkinyanĩria wa tabarĩra itiganĩte o ũndũ ũmwe na kũrũgamĩrĩra bajeti ya bũrũri. As much as we build the hardware of our country going forward, we want to invest more resources now in building the software of our country, promote good morals, because children who are intellectually gifted but they have poor morals are headed nowhere. They end up being useless people, struggling with suicide thoughts, struggling with their own personal identity issues. Kindiki ahinyĩrĩirie tabarĩra itiganĩte ta waki wa barabara ikũrũgamĩrĩrwo nĩ mbeca iria ikuonekana kumana na ũnyitanĩri wa thirikari na andũ kĩũmbe, ikinya rĩu augĩte nĩ rĩkwarahũra ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ. We are expediting the development of Kenya
more roads. We are expanding Nairobi, Mombasa. And the first section, we have money now to build the first section from Machakos Standoff all the way to Emali. The president will be launching in February the expansion of Mombasa Road. Mĩario ya Kĩndiki yũkĩte thikũ nini thutha wa thirikari kwanĩrĩra itanya rĩa kwendia gĩcunjĩ gĩa 15 gĩa shares cia kambuni ya Safaricom. Public-private partnerships. We are also looking at privatization, where we reduce the stake that government has in some of the strategic assets, but use that money not to pay salaries, not to pay recurrent expenditure, but put that money to build dams and roads and modernize our country the shortest time possible. Ona kuhana uguo Kĩndiki ugĩte thirikari ndĩgũcoka na thutha harĩ gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte ta waki wa bara ya Rio nĩgũthiĩ Mau Summit ĩrĩa ĩrĩkanĩte nĩ ĩmwe ĩrĩa thirikari ĩrabanga gũkinyanĩria. Azimio la serikali ya Kenya kulinda jamii zote, watu wote wa taifa la Kenya, makabila mbalimbali, lugha mbalimbali, watoto, akina mama na wazee. Kĩndiki kwaragia rĩ thukuru-inĩ wa airĩtu wa Moi hĩndĩ igongona rĩa gũtĩrĩra mathako ma nyĩmbo na monanio ma ũndũire. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua. Gatho Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua nĩ riboti yo tũgĩthiĩ na mbere kĩgomano gĩa thikũ igĩrĩ gĩa kũmũrĩka makinya marĩa igoti inene rĩtacũkĩtie harĩ gũthingatithia ihoto cia ũmũndũ nĩ kĩambĩrĩirie ũmũthĩ kũrĩa ikundi ingĩ ona kamĩtĩ cia thirikari iranyita itemi. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Maura wa Ndung'u aratarĩria hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ ndeto nĩ ihithũkĩte atĩ Akenya arĩa marathiĩ gũcaria ihoto magoti-inĩ no maratũngana na mĩhĩnga ya gwĩtio mahaki ũndũ ũmwe na gũcerithirio kwa macira mao wona maga kũruta mahaki. Kĩgomano-inĩ kĩa o mwaka gĩa gũthĩngĩcĩra ihoto cia ũmũndũ matua-inĩ ma igoti inene gĩkĩambĩrĩria ũmũthĩ. Kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC nĩ ĩmwe ya kamĩtĩ cia thirikari iria inyitĩte itemi. Riboti-inĩ yao ya o mwaka EACC yugĩte Akenya no mathiĩte na mbere na kũraihanĩrĩria na ihoto ciao magoti-inĩ. Kĩhĩngĩca kĩnene harĩ mahaki amu kũringana na EACC harĩ andũ 10 arĩa mamathaga kĩhoto mwaka wa 2023 mũgwanja nĩ metagio mahaki no mwaka-inĩ ũyũ no 5 harĩ 10 arĩa maragererio gacĩra-inĩ kau. Bribery remains the common form of unethical behavior in Kenya, while other unethical practices include favoritism, abuse of office, tribalism, nepotism, and embezzlement of public funds, practices that definitely go against ethical leadership. The survey further indicates that for every 10 service seekers who visited the courts, about 5 paid a bribe, an improvement from 2023, while for every 10 service seekers who visited the courts, about 7 paid the bribes. Nĩ kumana na riboti ĩno kĩama kĩa mawakiri rungu rwa president wakĩo Faith Odhiambo augĩte kũrĩ ona acirithania aregenyũku arĩa mathiĩte na mbere kũhotomia bara ya ungumania magoti-inĩ. We cannot turn a blind eye to the legitimate concerns on integrity and competence of judicial officers. The value attached to judicial decisions is pegged on the credibility of persons making those decisions. The high calling of the office of a judge or magistrate cannot withstand even a remote suspicion of compromised integrity. Ona kũrĩ na ihĩngĩca ici, LSK nĩ ĩtũgĩrĩtie mamwe ma matua ma igoti ta kũrigĩrĩria maabitha a borithi kwĩhumba gataraia rĩrĩa marang'ethanĩra na mĩrũrũngano ya ayuthi. By the decision, the court sensitized the people of Kenya on the legal voidness of the impunity that had been creeping in within the police. On the strength of that judgment, in June and July 2025 demonstrations, Kenya intercepted several police officers who concealed their identities for nefarious reasons. By the singular act of saying no to actions in contravention of transparency and accountability, the court guarded the dignity of demonstrators and affirmed the constitutionality of the right to demonstrate. Policies provide structure, but peer review, peer responsibility, and peer sanction give integrity life. We need the courage to speak to one another with honesty, firmness, and fraternity, correcting not to condemn,
but to strengthen the institution that we represent. Ona kuri oguo acirithania matiganite ni maugite kuri ona mageria ma ruhonge rwa wathani kuigirira wira wao undu uria maugite matingireka ukinyanire. It demands fidelity to constitutional values even when political expediency tempts us to digress. It demands that leaders become guardians of human dignity in policy, in speech, and in action. More importantly, ethical leadership is not confined to elected or appointed office. It is reflected in every Kenyan who insists on fairness. Uthe wa gatatu mucirithania munene Martha Koome ni akahinga kigomano giki hamwe na kuheana riboti yake. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Mwaura wa Ndung'u. Thutha wa ceceni ya Kameme TV kumemerekia rugano rwa Lilian Njoki muiritu uria urakwamiire bururi-ini wa Oman ari murwaru riu ni acokereirie guku mucii na family yake igacokwo ni thayu. Kuringana na Mary Njoki uria ni nyina wa Lilian marakoretwo makinyite muthia thutha wa gwitio ciringi 672 niguo mwana wao arekererio no aracoka kuhurirwo thimu ni agent uria wa mutwarite akimera mamweterere kiharo-ini kia ndege kia JKIA. Mwandiki witu Wainaina wa Kiarie ni uratamburukia ripoti ino. Uliza ama tunaweza pata mtu anaweza tusaidia. Kiumia kihituku hindi ria ceceni ya Kameme TV yacerire mucii kwa Mary Njoki itũra-inĩ ria Gĩtũmbĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga twakorire andũ maiyũrĩtwo nĩ maithori na kĩeha matekũhota na gũtarĩria kĩrĩro kĩrĩa marĩ nakĩo mwana wa gĩtangĩkĩra bũrũri-inĩ wa ũgeni. Ibinda riu riothe ni tukoretwo na mbara nene muno na ya meciria ona kwaga nginya gukoma kwaga nginya thayu na rĩrĩa mũndũ ona ciana ici cia Lilian ni irakayagira soso wao ni irakayagira ona andu ari ange oi mami teithia imami acoke guku bururi-ini tumuone. No umuthi gikeno kiria kiri motho-ini ma family no gitingihithikire nyimbo cia kugoca mwathani na ngemi gikeno kia mwana wa gucokeria bururi-ini. Ni ndirakoretwo na kiriro kingi ihinda ria mweri mugima no tha ici maithori makwa maria ndirariraga marari makieha nditikumenya mwana wakwa nginjokerera ahana atia no tha ici nie ni gikeno ndinakio ngicokia ngatho kwi andu a media aria mokire maigua kiriro giakwa magiuka makinjuria uria kwathire ngimacokeria na ngiaria ondite kuhota kwaria ni kuiga kuhinyiririka. Kuringana na Mary Njoki uria ni nyina wa Lilian Njeri marakoretwo na ihinda iritu mwana wa gĩtangĩkĩra bũrũri-inĩ wa Oman kuria athiĩte wĩra no agicoka kurora na kuremwo gucoka na mucii. Ni ndiracokeria andu aria othe makoretwo makirira nani ngatho aria mainamitie maitho mao makahoya Ngai ahingure njira Lilian ahote gucoka bũrũri wa Kenya. Ni ngacokia ngatho cia mwanya ta muciari wa Lilian. Ni ndirigwa itangihota kuga atia kana atia no njokirie ngatho kwi Ngai ona kwi bũrũri. Ibinda rĩrĩ tuna gikeno ni stage yo imwe nene piu iria irari na binya piu ni tumite riu ni ikinya riega riu aba tutigaritie no banini tu. Thutha wa ceceni ya Kameme TV kumemerekia rugano ruru family ino iracokire kwamũkĩra ndũmĩrĩri kuma kũrĩ kambuni ya mũtwarĩte wĩra magĩre mũno kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA matekũmenya ũrĩa ndeto ĩno yakinyanĩire. Thutha wa nyukuma guku ni twacokire nyina Lilian agĩũka akĩnjĩra cũcũka ubaro ũyũ tũrĩigua taguo ũroka ũkĩbũthaga akĩnjĩra nĩ monete mũndũ ũngĩtũteithia kũruta Lilian kũrĩa amurete thiini wa gikaro giki. Ni twamwamũkĩire o ũrĩa arĩ no kuma mũthenya ũcio tũtiokire nake gũkũ thiini wa muciĩ twamũtwarire thiini wa thibitarĩ ya Mount Kenya na tha ici ni aratiritwo ona mathaa maya niguo ndireharĩrĩria nduĩke wa kũthiĩ thibitarĩ niketha ndimũtware mbica arenda kũhũrwo tondu Lilian ndarĩ arahota kũrĩa wega ona ndarĩ arahota gukorwo akĩgĩtwara ũrĩa kwagĩrĩire ona kũrutwo no arutirwo atwarwo bata ni undu ndarahota kurugama ni uria ahinyĩkĩrĩire ni mwĩrĩ wake. Family yake irerahĩra gucokeria gwake na thayu ni umacokereirie. No ndĩraigua kũmaka ni undu wa gukorwo atĩ ndigĩtwo moko matheri tondu ndirĩ na moko matheri ni njũĩ ndĩna Ngai ona Lilian
agatuika wa kunjokerera ahana guo hana nenjwe ngai ateithia no Lilian no egucoka akirikava thiini wa mwiri wake na tondu Lilian athiite kwethera twana twake nie no hoire o kuu kuri andu andi mwega aikorwo kwi handu mangikorwo mena wira mangihota kuhe Lilian ahote kuthukumira twana twake nie no ngene na no njokie ngatho no cio rarutire wira ucio tondu tiri turamumenya no tondu tutiri turamumenya ni tukumwira ngai amurathime na mwike wega na thiage na mbere na gwikaga uguo na kubaturaga tondu muthenya wake wa oru akinya onake ngai ni akamubatura uguo aratubaturire thiini wa ibinda riri handu-ini ha Kameme TV kuma itoini ya Gĩtũmbĩ kaunti-ini ya Kirinyaga Gĩtagwo Wainaina wa Kiarie. Iyo ni riboti njega muno makiria kuona Lilian Njeri ni acokereirie na mucii na family yake hamwe na aciari magagikenerera we gukorwo agicokereirie. Riboti iyo kuma kaunti-ini ya Kirinyaga niyo tugukorwo tugitiriha nayo kwa ihinda riri niguo tukorwo tukirika thiini wa ndereti tuhwa-ini uyu wa umuthi na mbere ya neanite mwaro uyu kuri muruna wakwa njitikiria nguririkanie kiuria gitu hwa-ini uyu wa umuthi kiria we uguthie na mbere na kwaraniria na ithwe na nitugukorwo tugithoma macokio maku kana mawoni maku megemainie na kiuria giki turakuria ni urona ta mawatho meru ma ruhonge rwa macani KTDA mekuguna murimi ni ukuona ta mawatho meru ma ruhonge rwa macani KTDA mekuguna murimi tucokerie kwitukira rurenda-ini rwa Facebook @Kameme TV Kenya @Kimani wa Ngũnjiri @Gathoni wa Ng'ang'a kana thiini wa rurenda rwa X ni @Kameme TV Kenya na thiini wa namba ya ndumiriri nguhi ni kifugo 771 kifugo 88 724 0791 084 724 ni tugukorwo tukiamukira macokio maku kana mawoni maku no ngikorwo na kiuria o giothe kigemainie na ndereti ino no ukorwo ukiuria ni ugukorwo ugicokerio kwa ihinda riri itagute marigu Kimani wa Ngũnjiri ngunengererie mwaro niguo tukitonye thiini wa ndereti tuhwa-ini uyu. Nĩ ngatho mũno Gathoni wa Ng'ang'a nĩ ũndũ wa gũtũtwarithia wega thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩa gũtũmenyithia ũrĩa bũrũri wa tinda no toguo akiuga hatarĩ ũndũ ta nganja rĩu nĩ ihinda rĩa kũhũgũkĩra ndereti ĩrĩa tũkũharĩrĩirie ũtukũ wa ũmũthĩ na ũmũthĩ tũrarongoreria ũhoro wĩgĩmainie na rũhonge rwa ũrĩmi wa macani na maũndũ marĩa makoretwo kuo na ũrĩa marahutia arĩmi na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ na hihi nĩ maũndũ marĩkũ mangĩgĩcenjio. Gacira karia tugereire nĩ kegemaini na mamwe ma mendekithia maria maheanĩtwo thĩinĩ wa watho ũrĩa ũbatiĩ nĩ gũkorwo ũkĩrĩkĩrĩra gũthondekwo nĩ mbunge wa gũcenjia imwe cia icunjĩ cia watho wa mwaka wa 2020 ũrĩa wĩgĩmainie na macani na rĩu mogarũrũku macio magĩũkaga nĩ magĩũkĩte mena mendekithia matiganĩte marĩa na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ arĩmi nĩ monekanĩte ta mataraiganĩra nĩmo na nĩ tũgũkĩenda gũkĩmenya ũtukũ wa ũmũthĩ hihi nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere na nĩ atĩa maũndũ maya mangĩgĩcenjio nĩ tũkorwo tũkĩnyitanĩra na amwe a atongoria arĩa magĩkoretwo rũhonge-inĩ rũrũ rwa macani nĩguo magĩtũmenyithie na njĩra ndikandikĩru nĩkĩ gĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere mateta marĩa rĩngĩ maragĩikio nĩ arĩmi makĩhana atĩa na njĩra ĩrĩa rĩngĩ mangĩgĩtangĩkĩrwo nayo ĩhana atĩa ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ tũtĩkĩte gũkorwo tũkĩnyita ũgeni mũndũ gwĩtwo Gerald Gumba niwe mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa Igĩthĩi reke ndĩgĩte Gĩthĩi gĩa Ikũmbĩ na ningĩ tũkĩrĩona ũmwe wa atongoria thĩinĩ kana ũmwe wa amemba thĩinĩ wa bodi ya KTDA oĩkaine ta Mĩthamo wa Susana ũtukũ wa ũmũthĩ no tũgũkorwo tũkĩnyitana na mũmbunge wa kũrĩa Gatundu South Gigi Kariuki ihinda rĩtarĩ kũnene Gigi Kagombe nĩ tũkorwo tũkĩnyitanĩra nake ihinda rĩtarĩ kũnene nĩguo nake agĩtũhe mbica na tũcorere mbica mbunge kinyĩtie kũhoro wĩgiĩ watho ũyũ na hihi rĩrĩa arĩmi makĩheanire mateta maya nĩ matangĩkĩirwo ĩyo nĩyo ndereti ĩrĩa twĩnayo oro rĩngĩ kiuria gĩaku no gĩtũme gũkũ thĩinĩ wa studio na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tukĩgĩa na kanya ga kũũria imwe cia ciũria iria cigũkorwo ciũrĩtio ũtukũ wa ũmũthĩ kũgerera mĩtambo itũ ya kwaranĩria ĩrĩa tũrĩkĩtie gũkũmenyithia na no ĩragĩthiĩ na mbere na gũkĩmemerekerio hau magũrũ-inĩ ma gĩcicio gĩa TV yaku. Nĩ ihinda rĩega nyambe nyite ũgeni atongoria arĩa tũkĩrĩkĩtie kũnyitanĩra nao kuma rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi wa macani na tũkwambĩrĩrie nawe Bwana Gumba nĩguo ngũhe kanya gaka ũkĩambe ũgeithie mwĩroreri
tucoke tuthii uguo tuingirite thiini wa ndereti. Thengiũ mũno Kĩmani wa Ngũnjiri, na njuge wa mbere nĩ ngatho nĩ ũndũ wa mweke ũyũ ũngĩ wa tũhe tũke nĩguo tũgerie kwarĩrĩria ũhoro wĩgĩmaine na biacara ĩno itũ ya macani, tondũ nĩ tũĩ nĩ biacara ĩkoretwo ĩkĩriraĩ mũno na mũrĩmi witũ wa macani na mũrĩmi witũ, na ti mũrĩmi, nĩ gĩcigo gĩkĩ gitũ gĩa kĩrĩma, mwena ũyũ ũngĩ wa kĩrĩma, tondũ it is the backbone of the economy, na kana nĩ mũnyiginyigi ũrĩa andũ aitũ marirayaga naguo. Alright. Na njuge o rĩngĩ ha marĩtwa makwa njĩtagwo Gerard Ngũmba, director mũthure thĩinĩ wa itinga rĩa Ikũmbĩ Tea Factory. Ikũmbĩ kũrĩa Mũrang'a na gĩcigo thĩinĩ wa sub county ya Kĩgumo. Asante sana. Muthuriti mithamo wa Suzana, karibu sana, na no ihinda rĩrĩ kũgeithia mwĩroreri. Nĩ wega bwana Kĩmani nĩguo twĩta kũndũ gũkũ. Niĩ ha marĩtwa njĩtagwo John mithamo wa Suzana, nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa factory ĩtagwo Ndima Tea Factory, na no nĩ ndũrũgamĩrĩire zone 5 ĩrĩa ĩ matinga matano ma Ndima, Mũnunga, Kagaita, Kĩmunye na Thumaita. Asanteni sana. Oro rĩngĩ toguo ndagweta nĩ tũgũkorwo tũkĩrora mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo makĩyumĩria matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ megemainie na rũhonge rwa macani na ũrĩmi, na toguo bwana Ngũmba agweta nĩ atĩ rũhonge rũrũ nĩ mũnyiginyigi mũnene mũno harĩ andũ aingĩ arĩa makĩroraga igũrũ ma ũrĩmi ũyũ wa macani, especially gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Bwana Ngũmba, amba tũcorere mbica ya ũrĩa rũhonge rũrũ rũkoretwo rũikarĩte. Of late andũ aitũ, na to be specific, gĩcigo gĩkĩ gĩtagwo East of Rift, kiume mũhaka wĩ Narok, na nĩ matinga 36 na thĩinĩ wa mĩgũnda itũ about 90% kana gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ 100 kĩa mĩgũnda itũ nĩ gĩikarĩirwo nĩ mũmera ũyũ wĩtagwo wa macani, na nĩ ũkoretwo ũgĩteithia andũ aitũ, tondũ Kĩmani wakora ng'ombe ĩ mũciĩ ũcio, kagũkũ ke mũciĩ ũcio, mwana ũrathoma thĩinĩ wa mũciĩ ũcio nĩ macani. Ona biacara iria ingĩ ciothe, tondũ biacara nĩ interrelated, kana nĩ harĩ the mainstream, kana kĩrĩa gĩtũmaga economy ya area with thrive nĩ macani basically. Na no ngwĩre tarĩu ũngĩthoma na nginya bũrũri wothe, the entire country nĩ ĩriraga na macani, tondũ hĩndĩ ĩrĩa macani marĩhwo nginya Mũmaathai wĩ kũrĩa Narok nĩ amenyaga macani nĩ marĩhwo. Mũndũ ũrendia cuma, mabati, mĩkondoro, everything, mũndũ ũigĩte gatuka gake nĩ amenyaga macani nĩ marĩhwo. Ũguo nĩ nyitĩte economy, kana nĩ mũnyiginyigi wa ũtonga ũrĩa wĩ thĩinĩ wa icigo icio, kuma Narok gũka ũguo nginya Kiambu. Na nĩ mũmera tũkoretwo tũgĩtĩĩra, no of late nĩ tũraigua kĩeha, na ngwĩre na board member nĩ egũkĩbear me witness, tondũ scope yake nĩ nene, ona gũtuĩka ona ithuĩ tarĩu twĩ at the factory level. This is ũyũ nĩ mũgambo wa arĩmi a kũrĩa zone 2 ĩrĩa yumĩte itinga rĩrĩa ritũ rĩ mwena wa kũrĩa nĩ matinga 6 actually, kuma Gacarage gũthiĩ ũguo nginya itinga rĩtagwo Ngere, na tũngiuga Mũrang'a Etiranji nĩ matinga 10. Ũguo mũgambo ũyũ ndĩreciria ti wakwa, nĩ wa arĩmi, na nĩguo tũtũmĩtwo, tondũ kwĩna thĩna na mawatho marĩa marathire ithoma rĩa mbere thĩinĩ wa mbunge rĩrathiĩ rĩa kerĩ, na rĩu tũrona maũndũ nĩ mathiĩte
ta megũthũka. Alright, nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ macio mothe. Nĩ tũgũkorwo twĩna ihinda rĩega rĩa kũmũrĩka o ũndũ thutha wa ũrĩa ũngĩ. Bwana Mĩthamo wa Susana, KTDA ũgĩtũhe mbica na maitho ma KTDA. KTDA nĩguo rũhonge rũrĩa rũkĩrũgamĩrĩire ũhoro wĩgiĩ macani. Mbica ĩhana atĩa na KTDA ĩkoretwo ĩgĩka atĩa? Wambere Bwana Kĩmani ngwĩre ũndũ ũmwe. Kuma ndaingĩra KTDA ũrĩa ndakorire tiguo ndeciragia. Na ti andũ aingĩ moĩ KTDA ĩranagwo atĩa. Tondũ rĩu imagine Bwana Kĩmani matinga 54 hamwe na satellite factories iria cikĩrĩ kuo ciothe cirũgamĩrĩirwo nĩ KTDA na nĩ kambuni ngũrani. Ĩto ta rĩu ũkiuga itinga rĩa mũthuri ka rĩakwa ĩkoragwo ĩ kambuni ĩrũgamĩrĩire. No ciothe na nĩ njĩraga andũ maita maingĩ mũndũ ũrĩa wafomire nyamũ ĩno ĩtagwo KTDA Holdings gũcollapse matinga 54 makara nĩ ũndũ ũmwe atĩ maranagwo na obici ĩmwe. Ũcio nĩ ũndũ wa magegania mũno. Rĩu kĩrĩa wona haha andũ magĩtinda makĩaria KTDA nĩ handũ makoragwo makĩria kũingĩrĩria guoko makaremwo. Andũ arĩkũ hihi rĩu? Andũ acio ũraigua makĩnegera gũkũ makiuga atĩ kũrĩa kũngĩ nĩ kũrarĩhwo na kũrĩa kũngĩ gũtirarĩhwo. Nĩ kamweke makorwo magĩka atĩa magĩcaria mahote kũingĩra kũndũ kũrĩkũ na kũndũ kũu kũingĩra ũkinye kũndũ kũu wone structure ĩrĩa ĩkoragwo kũndũ kũu nĩ structure yathondeketwo na ũndũ mũritũ mũno. Na rĩu ũrĩa marageria gwĩka marageria kũbunja structure ĩrĩkũ structure ĩyo nĩkĩo mahote gwĩka atĩa gũtonya kũndũ kũu. No ngwĩhoka he mũthenya ndĩraririe mũthenya twarĩ GM itũ na Bwana Kĩmani ndĩrera andũ arĩa marathikĩrĩria nĩ hagũkinya handũ tuge mũndũ na kambuni ya mũtiga ũtiraga mũkĩweta cai. Haha ithuĩ nĩ tũthiĩ ta itinga rĩakwa Dima ĩtagwo Dima Factory Company Limited ĩrĩa ĩngĩ nĩguo ĩtagwo. Gũcoka haha gũka kũiana tũrenda gũtũnyitithania atĩ nĩ ũndũ nĩ icani ona ithuĩ tũngĩgĩtuĩra macani na twendie. Bwana wa Susana tageria kumũkania nĩ atĩ ũrenda kuga tondũ hena mũndũ ndaigua kiuga mũndũ kana andũ nĩ aya tũraria ũhoro wao na no tũcorere mbica wegega. We no watura kũrĩa no ũhoro warĩ mbunge. Na nĩ ũraiguire nginya mũndũ ta PS wa agriculture akĩaria ndeto irĩkũ icio. Wageria gwĩciria nĩkĩ arageria gũkinyĩra. Ta rĩu Bwana Kĩmani kũrĩa gwitũ ũguo marauga nĩ tũrarĩhirwo mbeca nyingĩ nĩ tũrarĩhirwo mbeca njega. Tũrarĩhirwo mbeca njega nĩkĩ? Ona ũngĩtwara ng'ombe thoko tutware ng'ombe nayo ũke na ng'ombe ya kilo 20 na niĩ njũke na ng'ombe ya kilo 50 no cigũrwo ũndũ ũmwe. Rĩu andũ aya mwena ũrĩa wao nĩ mathondeke macani matige gũtũrehera indo icio Bwana Kĩmani. Tondũ gwitũ reke ngwĩre andũ nĩ marĩ kĩo. Ta rĩu gwitũ wera mũndũ nĩ merĩ na mũrũri na macani maigwe ũrothiĩ mwena ũrĩa ũkoraga nginya macani magĩkinywo na kũgũrũ magĩkĩndĩrwo ikũnia marĩtwo barabara. Quality no ihanane na ĩno ĩngĩ. Alright. Rĩu ithuĩ ona tũramerĩte ithuĩ tũramaka nyamũ nĩ ona nĩ gania maita merĩ. Ithuĩ tũthiĩ Mount Kenya tũthiĩ east no mathiĩ west. Ũrĩa mũndũ ũgũraga cai agũraga cai nĩ ũndũ wa quality na hatirĩ ũndũ ũngĩ. Alright. Ũgacama cai ũguo ta rĩu no raigua rĩu magĩtinda makiuga atĩ marauga testing ya andũ atĩ electronic testing. He ngũrani Bwana Kĩmani ya testing na tasting ngũrani nĩ ĩrĩkũ? Nĩ ĩrĩkũ? Tũtarĩrie wa Susana. Test nĩ ta kũgerio kĩgeranio nĩguo. No testing mouth feel. Yeah, what what you feel? Yes. Eni. Alright. Na nĩ ngwenda kwaria rĩrĩ hena very pertinent short ya heanwo nĩ BM ya kĩndũ gĩtagwo KTDA aggregation ĩyo. Aggregation. Nĩ ũnyitanĩri ũcio wa KTDA. Na reke njuge atĩrĩrĩ tuokire twĩta reforms directors.
no ti maundu mothe twauga nĩ moru atĩ tũrĩa ũgĩthroaga the kiria baby with the na maĩ hamwe. No. Twe tũmaũndũ twega KTDA arĩ natuo. Na one of the best practices KTDA over years ĩkoretwo maintainĩte nĩ kaũndũ kau kagwetwo nĩ BM. Kũhota kũrani matinga mau 72 the same na successfully, because I can say without fear of contradiction atĩ nĩ success. It's a success. Managers arĩa makoragwo na KTDA they are qualified. Na ona waigua macani ta marĩa nĩ marĩkũ mokaga magabeci mbeca nyingĩ mũno kũrĩa thĩinĩ wa auction bũrũri wĩho na nĩ ũrora Rwanda nti moire managers ya KTDA magĩthiĩ gũthĩaga macani kũrĩa ma Rwanda. Ũguo KTDA noguo bwana wa Susana arauga nĩ itũ na nĩ ya mũrĩmi, nĩ kambuni ya mũrĩmi, tondũ kĩrĩa gĩatũmaga wone board member akĩenda gũtuĩka heated nĩ ũndũ wa discussion ĩyo rĩ, nĩ ruo rũrĩa tũraigua ũkĩigua mũndũ akiuga atĩ KTDA no ĩtuĩke disbanded. KTDA is ours na nĩ ya mũrĩmi. Mangĩenda kuoyaga KTDA kao mathiĩ nako, we don't have problem, like just like the BM. Ũguo BM auga nona ithuĩ KTDA eho na eho kũrĩmĩini tondũ we have a lot of benefit na mũrĩmi nĩ ekĩte a lot of investment in it. Ũguo mũndũ ndagecirie atĩ no kĩrĩ ũguo auge atĩ no a disband KTDA. So you mean wa Susana kũngĩkinya rĩendekithia tarĩ ũguo waheana rĩa kũgayania angĩkorwo hihi no gũgĩthiĩ na mbere na gũkĩgĩa na ngũrani no ũngĩkorwo arĩ loser magĩkorwo marĩ andũ arĩa mwena ũrĩa tondũ na wambere nĩ ithuĩ tũmakombagĩra mbeca cia kũrani factory ciao nwanyita na rĩu aggregation nĩ mũthuri arakwĩra nĩkĩo mahote kũrani matinga mao na matigathi vengi mokaga tũgeka interfactory borrowing right nona rĩu interfactory makombera mbeca tarĩu ũngĩrora mbeca iria tũmakombeire nĩ mbeca nyingĩ mũno na ndagĩka ĩrĩa marĩa anja kũrehe itherũ rĩu mena na tuge ithuĩ nĩ tweruta ndĩrakũra factory ciao cikagwa ciothe gũtirĩ factory gatigwo nĩ ũraigua andũ aya marauga bwana Kimani in addition to that atĩ ithuĩ nĩ tũrĩhagwo mbeca nyingĩ makoretwo magĩcabaibu na mbeca cia factory citũ. Mbeca ici cia mweri marĩhagwo matiahotaga kũateini matakĩrĩ kĩndũ mendagia. Hau gabere kũrathiaga atĩa gũtanambĩria kũgĩa na mateta maya? Noguo kũrathiaga nĩ siasa imeingizwa kwa chai. Ĩni nĩ siasa iraingĩrio in the sense ya kuonania atĩrĩrĩ haha hena mesia ũkire wa gũteithia andũ arĩa tondũ rĩu ithuĩ kwanza na nĩ wega BM nĩ egũconfirm haha because that is what I know. Kuma mweri ĩmwe wa mũgwanja nĩ tũraugire mbeca citũ matigũcoka gũkomberwo mwaka ũyũ tondũ ona irathiaga without the authority of the board. Tũtaheanĩte rũtha na nĩ ũkĩũĩ director niĩ ndĩ director rĩ I'm responsible na nĩ niĩ ndĩ na roro ĩyo ya kũmenya asset ciothe including finances cia mũrĩmi they are safe. No cio nĩ mũrũgamo woetwo nĩ KTDA yothe rĩu nĩ factory yaku ũgathiĩ mũgeka resolution mũkauga factory itũ ndĩgũcoka gũkombera andũ angĩ mbeca tũtambĩte kwĩtũkĩ resolution na nĩtwetĩkĩra mbeca citũ cikĩate cikombithio andũ angĩ ũguo nĩ tũrambĩrĩirie. Mũrũgamo ta ũcio kũngĩũka maũndũ ta macio rĩngĩ maume oro itinga makinyĩre KTDA rĩ na KTDA ĩrũgamĩrĩire arĩmi othe nginya arĩa me mwena ũrĩa ũngĩ arĩa marateta rĩ how do you think that issue should be tũhĩtũkĩtie factory ĩthiĩ vengi nĩ matikĩre accounts ciao mũtigoparĩte na vengi rorwo capacity yaku na capability yaku ya kũrĩha rũni tondũ rĩu rĩ ũgũkuona nĩ gũ-subject factories kũrĩ andũ rĩngĩ marĩ mena raikĩrĩhundi ya gũthiĩ anda kana ya kũgũa mbeca cia mũrĩmi wakwa rĩ igakĩgũa atĩa ndathi arorerwo credit score yake kana nĩ ĩraqualify ya rũni yaga gũ-qualify rĩ matieciria otherwise.
ndenda riu tukorwo tukiingira thiini wa watho ni kwaiguika kwina maundu ni kuraiguikana kwina urugari wi kuona no tuguthie tugitheragia mamwe ma maundu macio guo no ndenda tukorwo tukirora icunjĩ itiganĩte iria cirendekithĩtio thĩinĩ wa watho ũrĩa ũragĩcenjio wa kũramata o mĩhang'o ĩno ya ũrĩmi wa macani na kĩmwe gĩa gĩcunjĩ kĩrĩa kĩrendekithĩtio na kĩrehete ũrugarĩ nĩ ũhoro wĩgĩmainie na kũrehe mũtambo wa DSS. Tukwambĩria nawe bwana wa Susana, ũhoro wĩgiĩ mũtambo wa kũrehe DSS nĩ kĩmwe gĩa gĩcunjĩ kĩrĩa kĩrabatiĩ gũkorwo kĩrĩ thĩinĩ wa watho ũyũ mwerũ ũrendekithio na nĩnjũĩ nĩ tũkorwo tũkĩnyitania na mũmbunge wa kũrĩa Gatundu South nĩ egũtũhe ripoti ya mbunge ũrĩa ĩhana no ningĩ kuma harĩa mũikarĩte mwĩta KTDA ũhoro wĩgiĩ mũtambo ũyũ wa DSS nĩ mũraũiyũkia kana kũrathiĩ atĩa? Rĩu no ndĩrakwĩra bwana Kimani, factories nĩ cikwenda citigwo ciĩran ti ũhoro wa gũka kũigĩrĩrwo maũndũ nwanyita ta rĩu kwĩ na mũtambo ũyũ wa Orthodox ko factories macani macio rĩu nĩmo mena goro rĩu to rĩu nĩ marendio ndora cigana ndora 4 no rĩu andũ arĩa maratwarithia kĩũndũ gĩkĩ marenda gũtwarithia tũhiane ta makwenda tũhiane na andũ arĩkũ tũthiĩ tũkorwo tũhiana ta twĩ uniform nĩkĩo tũhiana ta twĩ ona nginya mbeca icio rĩu tũkĩrwo tũheo no kĩũndũ kĩrathondekwo ithuĩ rĩu andũ a mwena ũyũ wa East tũingĩre ndoro-inĩ ĩrĩa tũingĩre ndoro ĩrĩa andũ amwe marĩ na nĩguo ndĩrakwĩra tũtigwĩtĩkĩra abonyitĩre rĩciria rĩu oro hau oro ndagĩka oro ĩmwe twambe tũikĩrie oro hanini tũgĩcokereria nĩ gũkorwo ũgĩtũtarĩria makĩria ũhoro wĩgiĩ DSS nĩ tũracokereria oro nderetinĩ ĩno ĩgĩmainie na thũgũrĩ ya macani gũkũ bũrũri-inĩ ndũgathengie mũtambo. StarTimes is taking your entertainment to the next level. This holiday, recharge, upgrade, and celebrate the festive season. Renew your subscription on your current bouquet for 1 month and get upgraded to the next high bouquet for 1 month to enjoy more entertainment and more festive joy. Unlock more channels. Wow, that's amazing! More cartoons. Like I think he said the magic word. More sports, more movies, more drama, and more reality. Recharge, upgrade, and celebrate with your loved ones. On the go, enjoy all your best shows anytime on the StarTimes On app. Absolutely amazing! StarTimes. Enjoy digital life. My name is Ari. I made kachumbari. My name is Cliff, and I made beef. I'm Auntie Faith. I brought chapatis. My name is Uncle Vinny. I made the best chicken. Mimi ndiye mama yao na nimewapikia Jamii Pishori Live. You people don't see my chicken here? Your chicken was best before Mom made Jamii Pishori rice. Jamii Pishori rice, where quality begins. Ladies and gentlemen, Waziri Super Cup is back as Waziri 1X Cup. And it's not just football, rugby and basketball too. Football qualifiers, Kitale done, Webuye done, Kakamega done, and Eldoret done. Round of 16, quarters, semis. Here we come from the 16th to the 27th of December. Sasa ni tiki taka. Who will be crowned winner? See you there. Burdan Kamili, Burdan Santima. Brought to you by the sponsors and partners. Powered by MediaMax.
ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke wũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkenia arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. This is AFCON, my friend. Everything is a competition. Everything. The family meets for AFCON 2025. To book your seat, dial *423# to get or stay connected to DSTV access for only 1,450 Kenya shillings or GoTV value for just 599 Kenya shillings. Live on SuperSport. Kila tunapopitia majaribio maishani, sio kutuonyesha udhaifu wetu, bali ni kutusaidia kugundua uwezo wetu. Basi tuzilaki changamoto za maisha, kwani zinatunua na kututayarisha kwa siku za usoni. Kupata uwezo wetu kama Skiza Tune yako, dial *811 *615#. I made kachumbari. My name is Cliff and I made beef. I'm Auntie Faith. I brought chapatis. My name is Uncle Vinny. I made the best chicken. Mimi ndiye mama yao na nimewapikia Jamii Pishori Live. You people don't see my chicken here? Your chicken was best before man made Jamii Pishori rice. Jamii Pishori rice, where quality begins. Huyu ni Brayo. Hii Krisi, Brayo anadai tu furaha. Akajiambia hatatulia hadi ipate. Akapiga maraundi hadi siku moja furaha ikapatikana. Tumefungulia value Hickory C upate furaha. This festive season, dial *423# to reconnect and stay connected to GoTV value for only 599 Kenya shillings. Nitwacokereria turathi na mbere na tabarĩra ya baratha utuku wa umuthi tukirongoreria uhoro wigie maundu maria makoretwo mari thiini wa ruhonge rwa urimi wa macani na mateta maria makoretwo magiikio na ngucanio iria ironekana ta ihandite igimainie na mamwe ma mendekithia maria maheanitwo kugerera watho uria ukire thiini wa bunge na ninge maundu maria magikoretwo magithie na mbere thiini wa ruhonge ruru. Nitũkũgwetete ũhoro wĩgiĩ mũtambo wa DSS gũkorwo wendekithĩtio atĩ no ũkorwo arĩ ũmwe wa ũrĩa ũkũhũthĩka thogoro-inĩ ya macani na ũgakĩonekana gũkorwo ũgĩkarario nĩ arĩmi na tondũ tũkĩrĩ na atongoria a arĩmi gũkũ thĩinĩ wa studio tũrageria kũgĩa na ũtaũku ũcio wa nĩ atĩa hihi DSS ĩngĩgĩteithia kana ĩtangĩteithia mũrĩmi wa macani. Reke twambe tũcoke kũrĩ we Bwana Gomba. Na kaundu kamwe na nĩ njũĩ he handũ wĩrĩgĩte kwaria na o mĩario-inĩ ĩyo no hoto gũkorwo tũkĩruta ũtaũku ũcio kana tũgĩetha ũtaũku ũcio. Nĩ wĩrĩgĩte kuga atĩ mũtambo ũyũ wa DSS ũngĩrehwo nĩ ũkũgirĩrĩria arĩmi kwaga gũkorwo magĩka kĩndũ gĩtagwo earning kuma kũrĩ foreign exchange. Ta tũtarĩrie hau. Kenjuge atĩrĩrĩ Bwana Kimani. Mawatho maria mararehwo kwa macani ri
It's a replica. Replica nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ mawatho marakobirio kuma gwa kahũa, na mawatho mau ma kahũa marathire nginya igoti rĩramarũgamia, igoti rĩa kũrĩa Kĩrũgũya. Njuge nĩ mawatho matarĩ na any good intention kũrĩ mũrĩmi. Wa mbere, nyamũ ĩyo weta DSS nĩ kũnina, nĩ ta kuga atĩ in short term ĩtagwo direct settlement system, atĩ macani mendio kũrĩa thoko ya Mombatha tũmendagia na ndora mũnanda-inĩ kũrĩa. He bengi ĩrĩa ĩkũ-establishwo kana ĩgũkorwo ĩho ĩrĩa ĩrĩamũkagĩra ndora citũ, as opposed kana kinyume na ũrĩa rĩu kũhana. Ũmũthĩ ũyũ macani mendio kũrĩa thoko ya Mombatha, ndora icio ciũkaga KTDA ĩgacioya ĩgacifruit, kĩndũ gĩtagwo fruiting. Fruiting nĩ atĩrĩrĩ, bengi iria interested rĩ nĩ igũka ikompiti na KTDA hau nĩ ĩkoragwo na mweke mwega mũno wa kwendia ndora citũ kũrĩ the highest bidder. No rĩu rĩ, bengi ĩno yarehwo ĩmwe rĩ, yarehe kĩndũ gĩtagwo monopoly, no ta ũrĩa wĩ thoko wĩika ũkũgũra indo ũrĩa ũngĩenda, tondũ wĩika ona ũrĩa ya indo na nĩ njega ũkauga aca ũkũgũra ũrĩa ũkwe, tondũ gũtirĩ mũndũ mũracindana nake. Rĩu hau mũrĩmi nĩ egũte mbeca nyingĩ mũno, na mbeca ici rĩ ithiaga kũ? Ta rĩu last year nĩ twa generate more than 15 billion kuma forex trading, kana kuma wendio ũcio wa ũcenjania ũcio wa ndora gũka ciringi, birioni makĩria ma 15, a lot of money. Na mbeca ici ũmenye nĩ irekonda, yani nĩ ciĩkaga atĩ ciũkaga nĩcio ciongagĩrĩra kana nĩ iboostaga ũrĩhi-inĩ wa bonathi. Marĩhi marĩa tũkĩrĩhaga ma bonathi na indikĩrĩagwo interest kana forex gain, kana kĩrĩa mũrahotire kuona kuma kwĩ biacara ĩrĩkũ. Ũguo rĩu wona twathiĩ mwena ũcio nĩ biacara ĩyo nĩ hatirĩ kĩndũ kĩrĩonekaga na arĩmi magunĩkaga nacio. Ĩni ndagĩkwĩra nĩ imwe cia mbeca iria indikĩrĩagwo kũrĩha bonathi. Wa kerĩ, mbeca ici rĩ iratuĩka mũrĩmi rĩu akorwo na digital platform, na nĩ thimũ, nĩ ũrĩhi wa macani na thimũ. Rĩu mũrĩmi ndarĩonaga payslip ĩrĩa arathiaga nayo bengi kũ-negotiate facility ta ya loan ya gũthomithia mwana rĩ, kana ga project ena kũrĩ nĩ yaga, tondũ rĩu nĩ thimũ. Na thimũ ĩno rĩ nĩ akuri maigana mena knowledge ya ũhũthĩri wa thimũ. Ona rĩu mai mathaharĩa rĩ ena mĩaka 85, na ũiguaga nĩ ũkũigua rĩu atangĩhũrĩrwo ũigue after some discussion nĩ amenya nũ mararia nake rĩ, ndangĩhota kũmenya no message ya thimũ atĩ nĩ arĩhwo kiro ciake cia macani. Na incidents cia ona system iria tũkoragwo nacio cia factory rĩ cia mũndũ kiro ciake through KTDA rĩ nĩ njega, tondũ wa mbere ũtũmagĩrwo kiro nĩ KTDA atĩ nĩ wa deliver kiro cigana ona mweri ũyũ, ũgacoka rĩu nĩ ũgakĩmatch na payment ĩrĩa ĩgagĩũka through with the payslip. Alright. Nona rĩu hau hena transparency, tondũ ingĩaga gũkĩrespond rĩ ithe message na tũrĩthiti twaku ndũkĩrĩ natuo ndũgũthiĩ gũkirĩmu. Ĩno ya thimũ rĩ ũgathiĩ kũrĩ gũkirĩmu. Tareke tũigue bwana wa Susana, ũtũcorere mbica ya mũtambo ũrĩa rĩu thaa ici ũguo ũrahũthĩka na hihi ngũrani yaguo na ũrĩa rĩngĩ ũrakĩendekithio, na ningĩ haha hena ũhoro wĩgiĩ ihinda rĩrĩa arĩmi mabatiĩ kũrĩhwo. Mũtambo ũyũ wa DSS ũrendekithia thikũ 14 arĩmi mako marĩhĩtwo. Thaa ici ũguo maũndũ mako mahana atĩa? Ũguo mũthuri aratarĩria ũhoro wa nyamũ ndinarĩkia ena maũndũ mangĩ kuongerera. Reka wa Susana ambe agwete o kaũndũ nĩ ũkuongerera. Hatirĩ mũkũria onegenete nĩ system ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere, tondũ wa mbere
bwana Kimani uguo aigua muthuri akiuga kilo ciaku cia macani ria atwara ni wiragwo ni ukiragwo na mitambo ya thimu niguo no horo waku no kamenya horo ikoragwo very transparent tondu kilo ciaku ni ciathie kuma buying center ciathie factory ya macani mathie Mombatha mekwo auction right ni undu ungirumira macani maku mendirio magithia atia no riu ha uracoka ukewirwo ati urire ha ona mutambo riu ari ona mutambo ona ntwendaga vengi ni enda kuona uri ha gombe cigana ene kio kihota ona hako ni gukuhe karuni riu ha ntwa tahena ntrakungio ugi niguo tondu ha niho maragire kuga ati mekire mbeca handu hamwe mekira mbeca handu hamwe o mukuria kete ayo mbeca ciganaine ucio rutingitikira mutambo cio mbeca ciganaine gutakuringana na quality ya macani maria murimi aheanire. That is it. Tariu maragire kuga ndiru marona tatu na mbeca nyingi mbeca ni njega tondu ni kio giaku niguo mundu urahirwo ciringi 57 kuma na guku gwitu ni kio giake kiratumire uri urahirwo ciringi 12 na kuria no kio giake no gutithio ngiuka bwana Kimani uiganania andu ariku uiganania andu acio ucio ri mutambo ucio ina mahitia maingi ta njohi ya mutu reke ngwire uhoro wa kuriha macani thutha wa thiku 14 ri Kimani ri it has been there no ri mbeca ri itumagwo etagwo 14 days after the knock of the hammer baya akorwo atumite mbeca icio kiria gwa KTDA niguo mbeca icio nacio ri igatumwo kwi respective factories riu mutambo uyu urerwo ri factory ona nyamu etagwo cash flow ri no menye factory ioperataga na mbeca iriku mbeca ici wakinyita ri factory kahota guthia macani atia na ni tukahota gukinyira mundu uria tumwire anga ni turenda maguta ni turenda ki because ni part ya operation cost iria ri o mwaka cieke atia ithie na mbere njoke ngwire atiriri ndenda wambe nyitirira hau uguo twambe turirikanie mwiroreri wa Kameme TV kiuria kiria turoranio tuku wa umuthi niguo onake agikorwo ari umwe wa aria magukinyita itemi thiini wa ndereti ya utuku wa umuthi kiuria gitu kihana uguo ni ukuona ta mawatho meru ma ruhonge rwa macani mekuguna murimi ni ukuona ta mawatho meru ma ruhonge rwa macani mekuguna murimi no ukorwo gitwariria kugerera njira citiganite iria cigitamburukitio hau hari na namba ya WhatsApp iria igitamburukitio hau uguo thiini wa gicicio gia TV yaku @Kameme TV thiini wa mutambo wa X na thiini wa mutambo wa Facebook niguo tugukorwo tukiaraniria hau njo ni tugukorwo twina ihinda ria gukorwo tukiamukira mamwe ma maoni na kwa ihinda riri ni twakorwo tukinyitana na mubunge wa kuria Gatundu South Gigi Kagombe niguo nake tukigwe meciria make na mibango yake ikigimainie na mawatho maya tondu magithondekagirwo kuria thiini wa bunge. Asante sana mheshimiwa ni undu wa gugikinya guku thiini wa studio na ona ukigeithagia mwiroreri ni ngwenda utucorere mbica ya maundu maria maragithie na mbere kuria bunge megemaini na watho uyu turaririria na hihi ukinyite ku hoka ni uhoro wigie ku uthondeka ni gatho muno nyambe ngeithie mwiroreri wa Kameme TV na ndikimwendere kahinda kega ni njui mathaa ma hwaini ma ukiroragira na gwithikiriria ndereti na ni njui uhoro uyu ni uhoro uhutitie andu aingi uhutitie economy ya bururi na njira nene na koguo ni uhoro wina bata na uhoro wagirwo kwaririo na kinyi ayabe njuge from the onset ati ni no njurie andu tweherie ino ni biashara na ni kwenda kwehererio siasa tondu twanona siasa ikirehwo maundu-ini maingi maundu-ini ma crops ingi no kono ria guthia nona sukari uthia rimwe kaigwa no okira riri ringi no wagwa na maundu ma muthemba na ni siasa iko cikuna nikio giatumire KTDA na kiria gitumite KTDA survive no kono yaumire thirikari ni tuka parastatal tuka agency. That is how it has survived kuma kuriga utiganu na company riki no njuge atiriri industry no ni korogwo very misunderstood
tondu taru ni ndira ndokire ngigira bunge na gikonde kamiti-ini ya Girigacari rĩrĩa ndarorire watho wa T-Act 2020 na nĩ watho wathondeketwo wĩna matanya mega no nĩ wagĩire na a lot of misunderstanding. Taru ũndũ wa mbere rĩ ũngĩona he maũndũ taru he watho article 34 section 34 9 and 10 ya watho ũcio ũrĩa T-Act 2020 taru yugĩte atĩrĩrĩ na taru nĩ ndonire PS akĩandĩka ũhoro ũcio andĩkĩte marũa kauga atĩ ndũngĩkorwo wĩna kambuni angĩkorwo wĩ director wa itinga ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩ director wa kambuni ĩngĩ o yothe ĩkoragwo ĩna commercial interest na kĩ na warĩ wetho ũgĩthondekwo ũguo he ũrĩa wendaga kũmĩrwo wendaga kũhonia rĩrĩ ndũgakorwo wĩ director nĩwe wendagia ngũ itinga nĩwe supplier maguta ga itinga you know it was a good warĩ watho mwega no rĩu rĩ ũgathiĩ ũkanyitwo nĩ mũndũ ũkamisunderstandwo tarĩu tuge we wĩ mũkũria wa macani na no ũkorwo mũgũnda waku ndũhũrĩte we individual ũhũrĩte wĩkĩ nĩ kambuni and I have seen that tarĩu itinga gwitũ kwĩ families nyonaga handũ ha gũthiĩ gũtiganĩra kũgayana mũgũnda rĩ makauga mũgũnda ũcio rĩngĩ warĩ wa baba wao na handũ ha kũgayana makauga atĩ maform kambuni ĩkorwo nĩyo ĩtuaga makĩ macani rĩu nĩ kwĩrwo atĩrĩrĩ atĩ angĩkorwo wĩ mũrĩmi mũnini na ũtuaga macani maku ndũngĩtuĩka director atĩ tondũ kambuni ĩyo nĩ yendagia macani kĩ. You see, ũngĩ-interpret watho na njĩra mũthemba ũcio it becomes a problem. Nĩkĩo ũraigua PS akiuga atĩrĩrĩ atĩ angĩkorwo wĩ director wa itinga then ndũngĩtuĩka director wa KTDA Holdings kana wa Ketepa kana wa kĩndũ kĩngĩ yet indo icio rĩ nĩ cia mũrĩmi ũcio niwe we ũthurĩtwo nĩ mũrĩmi ũrũgamĩrĩire itinga rĩ no rĩo rĩũnĩte KTDA Holdings na KTDA Holdings rĩ noyo ĩũnĩte Chai Trading. Koguo rĩ hatirĩ na crisis tondũ nĩ raini ĩmwe you get rĩu warora ntakũkorwo rĩu kuona watho ũcio nĩ ũrahũthĩka nĩ ũrarehwo siasa na andũ magetha kanya ka mũthemba ũcio. Now ngĩcoka haha woka hakuga ũhoro wa for example DSS niĩ by the way na bũrũri ũyũ nĩ maũndũ maingĩ niĩ ndarĩ kamĩtĩ ĩyo nginya ndagĩka ya mũico rĩrĩa twatigire twarĩkia proposal ya amendment icio na hatirĩ handũ twaririe ũhoro wa DSS tondũ DSS rĩ direct settlement rĩ in the mind ũngĩrora kahũa-inĩ rĩ nĩ yarehire mbara mũno tondũ rĩu kwanja kahũa-inĩ andũ moragia atĩrĩ rĩu rĩ tũrendagia ũgatũmĩrwo ciringi angorwo mũthĩrĩ kwendio kahũa kiro 20 kana 30 iria uma nacio ũgatũmĩrwo ciringi 2,000 kana 3 nĩ ũgũkora mbeca ciaku nĩ ciathirirwo ũguo na ndũraciona harĩa irĩ tondũ na tarĩu gũkũ kwa mũndũ gwĩtwo Ngũmba zone 2 nĩ mageretie ona bonathi kuga marĩhage bonathi maita mana mwaka na akũria makĩrega tondũ maugire atĩrĩrĩ rĩmwe nĩ mendaga mbeca cikahoba nĩgetha ũkahota gwĩka kĩ na nĩ wendi wa kũria na ndũngĩka atĩa. In fact to introduce it KTD nĩ introduce it ũguo na ũhoro ũcio ndwa last year mwaka arĩmi makĩrega makiona harĩa mũico no hakagĩa danger. Rĩu kuga atĩrĩrĩ industry ĩno nĩ ĩkoragwo misunderstood tondũ wa mbere rĩ tarĩu he kĩndũ gĩtagwo conversion factor. Ũtanathiĩ hau ũguo mheshimiwa rĩ ndaigua uga atĩ gũtiarĩ na DSS thĩinĩ wa mĩario ĩrĩa warĩ thĩinĩ wayo kamĩtĩ-inĩ ya mbunge. At what point niĩ ndakinya rĩu tũrĩkagia kamĩtĩ-inĩ wacoka rĩu you table the report toguo tũratebulire report ĩno ya kuga price differential rĩu twarĩkia rĩ kũrĩ we have andũ metagwo secretariat arĩa megũgĩthiĩ gũkĩandĩka naguo ndiũ kana yarĩ typo kana mũndũ wathire agĩciria tũtinamenya ũrĩa tũgwĩkaga tũkĩhetũkia watho ũcio no rĩu niĩ ndakinya committee of ĩgĩũka first reading rĩ ngĩona na no wega in addition to that rĩ bwana Kimani mheshimiwa tondũ haha rĩ na nĩ wa parliamentary agricultural committee ĩrĩa ĩrathire all over the country na nĩ waigua rĩu DSS it was dairy party ya discussion yao anywhere aramĩkorire in the bill ũguo kwĩna a lot of sneaking na other dubious things irathiĩ na mbere njuge atĩrĩrĩ it is also my feeling tondũ niĩ nĩ nda experience when your committee was going round the country kana maũndũ maya no merirwo nĩ andũ kana nĩ make up from somewhere else. Tareke mheshimiwa tũtarĩrie tondũ wathiĩ icigo ingĩ ciri outside Mount Kenya for example
Angĩkorwo kaũndũ gaka nĩ gũcinikwo gacinikirwo in o marakamũkĩra atĩ no ngwendaga kũria Bwana Kĩmani ngwendaga kũria mheshimiwa gũtirĩ Hansard. No, first of all, bahati ni atiriri ona to Hansard committee of the whole house yokari ni tukahota gwika amendment issue na niga ikorwo so I'm not worried, the process is not over. Kuguturi ona kanya wana twacoka mbunge gwiciria January ni tukahota kukiwa kaundu kau, but you understand kaundu garia ona ndira kumania atiriri by the way ni ndona ona direciria ati tohoro ucio ekiritwo ni mundu na kionuhu tondu ona gutikire mundu rake benefit na DSS yo pass, but I would think ni mundu hihi agiciria as an expert agiciria ni wega areka tondu ni process ke, but industry no very much misunderstood na guga ni misunderstood na njira ya muthemba riri turu kiuga DSS ri macani thia gatua kilo ciakwa 10 umuthi ucio gia gatua 20 ucio gia gatua 200 kuringana na mugunda wake tugatwara itinga macani mu mothe magaturanirwo magathio ukagia na conversion factor ni nyamu twitaga outstand kana kuga atiriri ni kilo cigana cia cai mahuti cia thondeka ki kilo imwe ya cai mu thondeka ya meti cai mu cai ni kuri expenses icio wakora ndaigua mundu gwitwo Gobakerethera akiuga ni kuri mundu yirire macani mau ni kuri thitima irihirwo niki ndu uga ati cai wendio Mombatha ati utumire murimi bia muhuko-ini wake ri na factory rucio ni agakorwo kuo no gathia factory kari hote kana nake rira okeru ninge nake rute mbeca tume mpesa itinga-ini, it will be very messy na ni ngweta kuga atiriri wacu sana Bwana Goba oro hanini tobe tuigue meciria ma wacu sana uhoro uyu wigi mainie na DSS how operation cia itinga guthiaga ate wacu sana ni ngwiciria na nä ngwenda kå ria o rä tåraterete nä ngwenda kå ingä rä ra njuge å njä ra ä rä a tå twarithä tio kana ä rä a må ndå å cio å rarä na meciria macio tondå ndå ngä menya no na maikarä te kå right na nä mwecimu no å mwe witå wa mbåndi-inä na nowe waragia horo wa manyamå maya mwena å yå wa gwitå ti andå aingä maragia horo wamo makiraga nä kä hihi no tondå nä tugaga tå tiendaga ciaca nä mugeragia kumakinyira mheshimiwa akiuga kwena siasa ciraingĩrio twina mheshimiwa kiragithe tigo kiuga siasa twina mheshimiwa twaria nake ndio ni athia magicemania bunge no ni ndĩrauga Bwana Kĩmani gũtirĩ tũrĩtĩkĩra na rũtiga gũtira tũkĩhithanĩra gũtira tũgĩci gũtirĩ gwa twaingĩria ithuĩ twokĩte twĩ reformers na reformer ti atĩ tũgĩa na guoya no mũthenya ũrĩa mareciria gwĩka ũguo twambe tũiga kĩthĩ twĩre akũria itũ ĩno tũtirathiĩ tondũ twetĩkĩrie ũguo Bwana Kĩmani na nĩ njũĩ mheshimiwa nĩ ũgwĩtĩkania nani ndũĩ mheshimiwa no ũmwe kũrĩa no athiĩ mamũhotererie ũrĩa tũtagwĩtĩkĩra tũtiĩtĩkĩra thithino ya mũkũria wa East of the Rift iharanio na mundu riku tutiitikira ndakuga atiriri ine introduction ri tukiuria kimotu arafu ngohe kanya warie mheshimiwa riria mokwaria na bunge aria angi kuria na muno aria maumite gicigo-ini kia Mount Kenya na ringi magagikira uguo wa Susan arakiuga magikiraga niki hihi he maundu meri by the way dikani ureciria uguo ni wira constituency citu iko iganitio ni wita rugero kuma constituency unguma ruha tagatunduri tuko constituency yumeta mutito iko kabara nene ciko cikurukite uguo Kiambu yothe migundo uria gago ungirora uguo Meru kuma Kiambu urore gatundu no thi Gatanga uthi uguo and for some reason abunge makoma maumite na ukianda tondu nigukorwo na population nyingi most of them kugu abere ni gutire abunge makoma ma understand it horo wa macani wega pio nani ni muno abunge maumite kundu ati we ni ari atua macani we are very few gwiciria no ni na kururia na Munyoro na hihi na I think it is only na ngi agacoki mwana gacokiru na kuria kwanyu uguo but you find that is first of all number one as compared to na kuria rugongo ri abunge kuria rugongo o tondu ku ni gukiri macani maingiri ni makoma moi horo wa macani tondu ni of their main cash crop. He one issue ya kwa understand the processes ya macani wega, but also number two andu itu makoma matuite na magetekira ati no ni biacara ti horo wa siasa na nikio onaga matinga-ini maitu
ona kungĩgĩa AGM matinda ũhoro wa siasa ndũrũ wana mũndũ agĩũka gwĩka siasa-inĩ atĩ tatana kũrĩa ũhoro wa kĩgwa-inĩ na kĩ nĩ moĩ ĩno nĩ biacara na matitĩkagĩra kĩ kũingĩrĩrio siasa ingĩ cia na gũkũ barabara na kĩ na maũndũ mau so for that reason arĩmi aitũ nĩ makoragwo metĩkĩte na koguo rĩ ithuĩ twĩ haha tũrĩ directors rĩ no nginya tũrũgamĩrĩre mũkũria against any influence kana nĩ thirikari kana nĩ mũndũ ũreciria atĩ no nginya kũigananio kana kĩ ithuĩ mũndũ ũrĩa wana gũkũ gwitũ tondũ ũtingĩtuĩka wagĩa kĩo atĩ ũtuĩke mwana mwĩreri ũtuĩkaga mũndũ wĩkĩo mwana wĩkĩo ndagakĩ ndagamũthambia na ithuĩ tũtingĩtĩkĩra kĩo kĩa mũndũ na thigino ya mũkũria witũ gũtuĩke atĩ no nginya igananio atĩ kũgĩe atĩ no ũhoro wa kũbalance hapo hakuna thĩinĩ wa introduction ya mũheshimiwa rĩ nĩ ũkire wega mũno agweta kĩndũ gĩtagwo parastatal na parastatal nĩ ũndũ wa kũ-develop interest thĩinĩ wa macani rĩ tondũ macani nĩ ta me thakame-inĩ yakwa ngwĩciria na my mother ngĩciarwo nĩ tayarĩ thakame-inĩ macani rĩ it's my passion it has been my passion the industry and the business nĩ ndendire kũmenya atĩrĩrĩ macani tene rĩ mamanagwo atĩa although ginya during when I was growing ginya KTDA liberalize ndakĩrĩo mũndũ mũnene it was year 1992 yarĩ succession paper number 2 of year 1992 through a legal notice number 42 ĩrĩa ya liberalize macani na restructure KTDA yume parastatal icokerio shareholders as a private company or as a private entity by then in 1964 tondũ ndeciria nĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo macani makĩ-establishirwo rĩ nĩguo macani matuĩtwo a parastatal entity yani mamano nĩ parastatal through a legal notice succession number 44 nona rĩu kuma 1999 nire na mheshimiwa nĩauga wega mũno tutigwĩtĩkĩria atĩ siasa we can do politics with all other things but this is our lifeline lifeline ngakiuga atĩrĩrĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno maya ũraigua makĩrehwo without na nĩ atũmĩra kiugo kĩega mũno misunderstanding kuga atĩrĩrĩ ona harĩ o kaũndũ kangĩ nguongerera andũ aya rĩ nĩguo moke mathondeke mawatho maya rĩ tondũ hena mũndũ wĩtagwo shareholder rĩ ũrĩa nĩwe primary stakeholder in all this business ĩrĩa tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ okĩte agekwo public participation because it's also a constitutional right through article 118 atĩ mawatho matanatuĩka enacted na moke matuĩke enforced kwambe gwĩkwo public participation so gũtiarĩ na public participation hakuna ilifanyiwa wapi kura ikombe ona arĩmi akĩrĩa ithuĩ tũramera in fact they are running from such forums that we are conducting here all right bwana Goba kana kwanyu wa Susana nĩ kwari mheshimiwa kwanyu nĩ gwĩkĩtwo public participation na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ nĩwe mũrĩmi nĩwe wĩkĩrĩte kĩratũ nĩwe ũĩ harĩa kĩramũhinya na rĩu tareke tũrie mheshimiwa tondũ arĩ haha rĩ mheshimiwa watho no ũthondekwo nginya harĩa ũkinyĩte public participation ĩtarĩ reko kana nĩ iria ciĩragwo yekirwo ĩgĩtwo andũ arĩa tarĩu watho ũyũ wa Act ya 2020 rĩ tondũ ndakĩrĩ gũkũ rĩ na no ndagĩtua macani ni ndawonire we published so you know at times public participation tarĩu ũngĩrora act ĩyo rĩ na nĩngwenda kwaria ũrĩa kũrĩ ũngĩrora act ĩyo ĩna misunderstanding nyingĩ mũno ũroraga first of all nĩ act yagĩrĩirwo gũkorwo ya bũrũri ĩtondũ industry ũmenya industry ya macani rĩ ĩakũria factories 71 cirĩa ikoragwo ci under KTDA na ingĩ 71 iria ikoragwo ci cia andũ kĩũmbe itarĩ cia itamanĩjagwo nĩ KTDA cia multinationals na andũ arĩa mũnini mũndũ wĩna estate yake agathia mheshimiwa ya andũ ngwenda gũcorrecta nini na nĩkĩo andũ mamenye ũguo factory cia KTDA nĩ 54 kambuni no actual factories 71
no no igwa riu but held by 54 companies. Tugucoka kwari horo wa kambuni 54 tondu mwari horo haragiri horo wa riri by the way tondu haragiri horo ndanyita haria wasana aroka haragiri horo wa riri twathie nyamu ino ya pricing ri koroka andu marauga ati abunge na kuria ruguru marauga ati marenda kuongerwo ite cia KTDA ati tondu nao mena macani maria maingi. First of all which was bale mahitia tondu andu ana kuria ruguru macani maria moka KTDA mana kuria ruguru makome 45% na kuona guku itherero makarehe 55%. No generally ri torora bururi ri 68% ya macani ri kana gicunje kia 68 ri kiumaga ruguru no ni tondu gicunje kiria kinene kia andu aria kia estates na iria private makauga ni marenda ite nyinga ingiki kwa KTDA tondu ungithikiriria misunderstanding ira ari kuo ri ukaigwa mundu akiuga ati andu aguku marariho mbeca nyingi ati tondu ni ndi kuu na ni ndona kata ndi na hinya na riu no akiona wazano na akiona mundu kiri na hinya awetu kati na akikirundi niwe chairman riu makauga ati nikio kureka atia no arora ari biacara ino wambere makauga nikio kuroka gokoro wa shareholding na nikio raigwa wazana akiuga ati riri ni wega kumenya ati kambuni iyo riria yokire yatukire ru kambuni ya ndu kiumbe matika mathire magikarathi makiuga nitukugura shares KTDA atari theta niyo kambuni ira nene muno ina shareholding nene muno KTDA na the director wa theta nekoro yagurire shares 550 kwina andu magurire shares 11,000 etondu andu mati understandite kaundu kau wega nduma gicoka kurora uria gwathire ino ni kambuni ne governor wona ki na shareholding koguo majority shareholders magio kama uge tukurora njire no kana tukurora njire no ri ugo twikaga ati although uhoro ni wigie kuramata macani ri oro wigie kuramata macani hatire handu uhoro wa shareholding ukaga tondu no kuhetukira mahetukagira KTDA korogwo muverethi wahetukia mai matheru makahetuka wahetukia iria makahetuka wahetukia mai mena iko magekathia makahetuka mathiete thoko nake mundu uria we mwana uria ndagukira ri mai mari kumoka agakidecide kana kunywa kana wikatia ndekunywa Jetekeria tobe turore oro kaundu kangi ka mamwe ma maria makirehetwo rugari na Wasusana ni gwenda tuigue meciria maku haha kwina uhoro wigi mainie na kindu gitagwo levy na niragituika ati nego ndika negocenjetie kuringana na ripoti mweshimwa no agitu confirmire no riendekithia rirariho ria gukorwo ikiongereroka na kurehwo ria ciringi 3.85 uguo agikorwo hihi mathabu macio no makorwo mogomete no gukinjira no ningi uhoro wingi levy niguo turorania haha levy ni taxes ni ta magoti na ndiraugire muthenya ungi mukuria arihagio magoti 30 in fact they are 42 mirongo muremi wa macani riu iroka ya 43 wanyita tutaririe ni maigana ne mariko hihi uguo okono hote kugweta maigana ona ni kundu kuingi nginya thitima-ini nginya ni kuingi na nikio rona riu ona mbeca cigithii cikinyiha tondu na nikio njugaga andu aya mena siasa ici nyingi uguo riu ona mundu ucio ukoragwo akiaria muno akwendwa ambe athie auge magoti maya meke atia matuke struck off nikio mukuria eke atia ateithike no ru handu wa gwiciria uguo ni kwanja guturehera ati DSS nyamu itarateithia mundu magoti ni gwiciragia uguo magoti 40 na meri ti kiundu kiega yabe ngwire ati mwaka uyu budget ile twarahitukirie ndahotire kweheria magoti 12 ni ndahotire kweheria magoti 12 ino budget tureheria VAT ya macani tureheria VAT ya maratathi maria moka kuma maria twikira tupakaga ma kiria namo tureheria excise duty tureheria magoti 12 no magitigarite to taru ri higoti taru macio wigwa wa Susana akiuga igoti rige mainie na maguta igoti rige mainie na thitima igoti rige mainie na all those other things no magikorwo makiri macani-ini koguo ni murugamo wakwa ni atiriri na ni njui kwina conflict tondu nyamu iria cietagwo governing kana institutions iria cikoragwo cia kuramata industries iria cia thirikari ri cina mutindo wa gukorwo cikirogota mbeca thiini wa industry tondu
kitu gitagwo treasury ndahota other than kuruta mbeca from consolidated fund. No ni ndarora ri wira uri urutagwo ni andu ametagwo T-board tiga gutira makihinyiriria murimi gutiri ndu ngimekaga acio andu ti andu akuheo mbeca andu acio ngimanengera mbeca. You see korone mbeca uraruta na ikagia value ta riu ungiuria mukuria ri ndakora thina na mbeca iria tugaga cia management services tondu ni urona ki wira uri iraruta unginengera mbeca utuike twanengera mundu ugwitwo T Research Institute no wone wira uri iraruta tondu ta riu clones iria ciothe tu develop kana ki tondu turathi tukenda gucenjia macani ni ona irauma T Research Institute murimi akamenya hena value yake no ndunginengera mundu mbeca na wira wake ni gukira muthenya umwe akauga riu ni tugwikira price floor rucio ni tweheria ceiling ririgi ukaigua ni kwa thoko ni aharagana acio ti andu akuheo mbeca riu ni T-board acio icio ni T-board na ti andu ega original wira wao wari ukorwo uri uriku ne etagwo riri ni regulation regulate TKTD ku regulate tea industry not KTDA not KTDA ginya those multinationals tondu toko nio maroka in one way or another tondu ndungi regulate one player haha ucoke utige uri ungi haria akigangara riu ngithikiriria ri riu ngithikiriria mawatho mangi makorwo mekiritwo ngumba ni ti action na nikio ngukwira kwina a lot of misunderstanding ri ukaigua mundu ekirite watho akauga ati director aitiga marikorwo mari atano yet andu a 71 aya angi private ri matiga mangi maonetwo ni mundu ki ni mundu umwe na muka ndugo ati directors no nginya makorwo mari atano what are you saying mathi makagire neighbors ao moke mamahe shares kana meke atia you see ukona watho ucio wathoreketwo andu marorereirie ki marorereirie KTDA na nikio rira ndurokire to twakwa na definition igire watuka itinga heodo ati itinga ni company T Factory Company Limited eka exclude KTDA eka exclude matiga maya mage gwatuka no twathi thoko ri mundu uyu ukona kwa regulation murimi munini ndakendia DSO uyu ungiri we no endie ati T-board makauga ni marenda atiri itinga ria theta ritenendia direct sales overseas ri ati ria mbere gere kuri we abe huri process ya miaka ya thiku 30 processes aga mugwanja cia riho mugwanja cia kiritwo no mundu uria we na hoguo itigaite gutindangi we na hari muru ri oya we ri agaikara thi uguo agakatia akandikana na mundu wira akoya macani makendetie ku mundu ucio mukahota kunyitana nake right ne ngwenda kwaria riri hanini uhoro wa TV no keragia uhoro wa TV ne ngwenda nyitithanie na riri agreement ire koragwo ho gatagate ga matinga ni undu wa management agreement KTDA yes very good riu kimani ire na ne wega tondu ni tucokagiria ngai ngatho ni gukona mwecimiwa thiini wa bunge ona gutuika riu voice yake ri Kimani wa Ngunjiri ri it seems to be very low tondu riu ni ukuona riu mwecimiwe ika haria with other people haria matare na understanding ya machani riu maramuona on political ground na nikio turahoya na ni wega muno tondu ni ndari ha last week na tukihoya tutirenda ithue machani maitu kumaingirio siasa ithue turi a thirikari na tura support thirikari na ithue tutire ati mwena wa siasa ngaki uguo ri thirikari nayo ni tugitire ngwenda kuga atiriri magoti na ni wega uguo na nokio BM wa Susana ikugaga matigitwo magoti thate ona they are reading from the same script tondu horo ria turaheana haha ri ni the truth and nothing but the truth magoti ni ciari mari 42 na thengio ni undu wa effort iyo mari 42 makire thengio 12 ithe matiagitigara thate ri ni warehe igoti ringi wa introduce igoti ringi ria kurehe ati murimi wona atua tondu 3 shillings and 85 cents kana 1% whichever the way tondu ina fashion igiri twarega 1% ri tondu no tuthiete forum tugetwo ta directors twarie na T-board ri tondu they are the originators of all these nini regulations na bill ino neo ma initiate maundu maya twarega 1% ri mathire makirehe 3 shillings and 85 cents per kilogram of made tea iyo irakwira atia
ati murimi haria wona atua kiro imwe ya macani thiini wa mugunda wake ri ciringi imwe gathie kuigoti tondu kiro imwe ya macani maria tunyuaga ithondekagwo na kiro inya cia macani momu ngakiuga atiriri kiro imwe ya macani momu maya tunyuaga ithondekagwo na kiro inya cia macani maya tutuaga nona ni ciringi imwe riu yathie ngakiuga atiriri murimi uyu ni overburdened na ni turaiguire murimi ungi ona ni ndiraigua mohoro-ini manyu murimi akirira akauga marorete gukua tondu riri ungikirora exchange rate iria murimi aragitrade nayo ri dora ucenjania wa dora na ciringi ri na mathogora mahari arathie gutwara macani make auction niguo compete ri niguo endie cai wake nona no muhaka arorwo na njira nene muno niguo ahote guthrive otherwise murimi riu ndari kindu atigeirio na angikirirwo igoti riu ni kumunina biu kaundu kangi gekurehe igoti riu ri oguo turauga ri tutinginengera tibodi ati oguo twake mane mageke atia thirikari ndio kesa theci murimi uyu in fact we are waiting for the government guka teithiririe murimi wa macani no ti kumuhinya he kaundu kangi woria ka management agreement wa njira comment together with agreement ri ithe ti uiguano uria tungikiranira kana wikiranagirwo ni factory na managing agent na ni uri kau KTDA mokagira mugakeiguanira mahatho maya na maya na maya ri ni tugwekeranira ngirimiti na ni magikoragwo na ndowe ni ugukirora wira uyu ri ni ndiroraga uria urigitwaraga mbe na riu the rule the agreement that is in place ikaheanirwo miaka igana 5 tariu matinga maitu magwitu kuria Murang'ari juge kana T Act ri that T Act 2020 ni onete atiriri murimi uyu ni ahinyiriirio muno ni management agreement kana ni fee ria rihaga managing agent which is a KTDAMS ego kimathira macani na service area matu providagira nayo makeiguanira management agreement yume kuma 2.5% etigwo 1.5% tondu thoko ya macani iragithio igichirinkaga na murimi no aragithia akihinyirikaga na tukiiguanira atia tugisaina agreement uguo ati andu acio ni marethiaga uguo na makerihira andu awa wira riu ndirarigwo atiriri tondu agreement ino ya sainanirwo between the KTDA na factory ri factory na makeiguanira ri mundu uyu woka wa gatatu ri ku revisit agreement ino ri no hau hena nginya conflict of interest iria tutaramenya irauma ku tondu 0.5% is a lot of money na nona ni kuongerera garama ya murimi na ni tuiguanire na wira ni urarutwo tobe tuigue mugambo wa Susana haha na hena kaundu ga kugwetetwo kigemainie na ithabu ria directors na uria rege riendekithia rikihana na mheshimiwa ngwicira ni tugukuhe kanya tuhe report iria iheanitwo uria irakiuga nginyagia riu tutigakorwo ringi turakiariria no Susana no gitwire angikorwo ni hararehe thina kunyihia directors kwa muhiano ri na arimi na guku ringi ni marakiona ta ithabu ringi ria directors aingi ta ringi korwo ri murigo munene hari ori hau mathabu mekuigananio ati wa mbere gutiri murimi ugita directors ningi tondu itinga tari tugutiri hindi ungikira directors atano kana atatu ni catchment ikoragwo iho igatarwo ni buying center cigana ciekuo ni cai wa gikiro kiriku no anyita koguo gutiri mundu ugite ati directors mena tariu hena report ya irariho na no mundu wana waritie agithie kuga ati directors maikara mecemania ati igana rimwe ria 65 na maikara thi makariho ciringi 50,000 o giikaro o mwaka makainukia milioni 8 na kindu riu wagire gwiciria mundu ucio ndeto icio aruta kwi guti undu ta ucio
Totoro gwito mwaka uyu ntwarorire tuikarite maita maigana ugakorwo tutikinyetie maita nate maria maikaretwo thi less to about 21 in a year no mundu agathia koya kimero na uto ni siasa arenda gwika akauga ati 165 surely koguo ithui akuria na reke ngwire bwana Kimani ni uraigua na guku gwitu ria gukirite uhoro wa macani ndaikeria gukoragwo kwina issue akuria acio nio maburuka maumirite kuga na handu haha ni muratutwarithia uru na ithuĩ rũtirĩ tũraigua ũndũ ta ũcio ũndũ ũrĩa ũngĩ niĩ ona nĩ ndiũĩ kana nĩtwarĩtie na mheshimiwa ndeto icio tondũ no matũrĩciaria kũndũ kũrĩa factory ĩtagwo kana kambuni ĩtagwo Ketepa subsidiary ya KTDA kwĩ ndarĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ĩyo na ndarehete rĩciria rĩa ithuĩ a East tũkorwo na ithuĩ na Ketepa itũ mwena ũrĩkũ mwena ũyũ nĩkĩo cai witũ ũgatuĩka value added mwena ũyũ tondũ na tondũ cai witũ nĩ mwega mheshimiwa ũthondekerwo mwena ũyũ woerwo mwena ũyũ tondũ twĩna reri harĩa Thagana cai witũ gathiaga wĩkĩte atĩ ũthiĩte tondũ nĩ already value added tũtigũtira tũgĩcindana na andũ aya atĩ quality anga ya andũ nĩ tũgĩa na itinga ritũ mwena ũyũ rĩa gũthondeka kĩ to macani maitũ Kimani megũkinya marutagwo factory na makonia na mathiĩ auction mathiaga na makonia mathiĩte na ngwĩciria hau nĩho twĩkaga atĩa tũteagĩra mbeca na andũ aya handũ ta rĩu I don't know mheshimiwa kana nĩ ũramenya nĩ njũĩ nĩ ũhoro ũcio cai ũyũ witũ wa quality ũyũ wa mwena ũyũ witũ ũthiaga andũ arĩa nao magoka makaũgũra magathiĩ gũtukania na cai ũrĩkũ matukania na cai witũ magathiĩ kwendia nĩ tũkwenda cai witũ na mheshimiwa ndiũĩ kana nĩ possible atĩ cai witũ tuge ũthiage ũkendio wĩ cai wa East of the Rift ũtaũtukanio na cai ũngĩ alright mheshimiwa ũgĩtũheaga ciĩgĩmainie na ripoti ũrĩa ĩhana he kaũndũ wa Susana agwetwo ũhoro wa accusation iria cikoretwo cikĩrĩkana kũrĩ directors a matinga matiganĩte na kamwe nĩ ĩmwe ya accusation icio nĩyo ya gũikara mĩcemanio mĩingĩ gũgacoka gwatuĩka atĩ directors marandĩka andũ ao na makandĩka arata ao na mageka kĩndũ gĩtagwo blotting ya payroll ya matinga mheshimiwa hau naho harathiĩ atĩ ũhoro ũcio ndingĩkana no nĩ wega kuga atĩrĩrĩ mũndũ arie ndeto cia kwao no nĩ PS wa bũrũri na mũndũ arie no but you see nĩ wega rĩrĩ ndũngĩũka tarĩu ndingĩũka njuge atĩrĩrĩ tũngĩhĩtania nawe Kimani rĩ ndingiuga andũ othe a mohoro makorwo mahana no nĩ ithuĩ nawe tweka atĩa twagĩa na difference nĩkĩo raigua ngĩkwĩra atĩrĩrĩ ithuĩ rĩ tarĩu ũngĩthiĩ kũrĩa gwitũ ũrone andũ arĩa makoragwo itinga ona arĩmi ndeto icio twakageragirie kĩng'ang'a-inĩ mũthenya wa AGM ona tarĩu ithuĩ tuokire tukiuga atĩrĩrĩ nĩma anake aya na airĩtu aya nĩ aitũ arĩa maturutagĩra wĩ no nginya twĩyũrie ciũria igĩrĩ tũkwenda tarĩu ndokire gĩkora andũ wega kũheana ũhoro ũrĩa wa ma ndokire itinga rĩrĩa ndathurirwo 2021 ngĩkora makanika arĩhagwo ciringi 110 makanika na nĩ arĩhagwo 110 nĩkĩ ndereba arĩhagwo ciringi 100 watchman ũrĩa ũtinda ũhingũraga gate harĩa arĩhagwo ciringi 45 tũkĩũria atĩrĩrĩ mũrĩmi egũkĩona mbia atĩ wa mbere wa kerĩ mundu ucio ngihe mũrĩmi gĩtĩo nĩkĩ rĩu nĩ itinga rĩmwe ndũĩ gwathia ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ nyamũ ciĩtagwo CBA mũndũ ũgwĩtwo Atuoli okĩte agaikara thĩ na mũndũ wetagwo Kiambati makandĩka ngirimiti tondũ he nyamũ ĩtagwo Kenya Workers and Plantations Union ndũĩ yore mwatuĩka members unionizable o ũrĩa mbeca ciaku cirĩkĩhana ũguo iruta rĩaku rĩka atĩa na rĩu magagĩũka magakiuga andũ aya nĩ unionizable tũrĩkuo tũkire tũkiuga anake aya na airĩtu aya nĩ aitũ no rĩu rĩ cost ĩrĩa twarĩhaga rĩ ũgakora itinga mirioni 18 mweri irathiĩ mĩcara rĩ tukiuga no nginya tũnyihie na nĩma ithuĩ tũgĩta kambuni ĩngĩ tũkiuga tũrenda co-outsource na andũ acio tũgĩthiĩ tũkĩgwithanĩria nao tũkĩrĩkanĩra ũkamwandĩka haha nĩ tũkũmũhe nyamũ ĩrĩa ĩtagwo golden handshake either mwĩtĩkĩre tũmũnyihirie mbeca
na rä twanyihirie mbeca icio kuma ciringi 40,000 na kuma 1,010 tukirehe 45,000 ndereba in fact starting salary nĩ 35,000 tukiruta mbeca cia watchman ciringi 45,000 tukirehe ki na tukinyihia aruti a wĩra koguo mũndũ akiuga atĩ mũndũ akĩaria ũhoro wa mĩcemanio rĩ angorwo nĩ itinga rĩmwe angorwo kwĩna thĩna rĩ mũndũ nĩ aria ũhoro wa itinga auge itinga rĩna rĩ rĩrekĩte ũna auge itinga rĩ kuna na kuna rĩ rĩna individually rĩkĩte atĩa no rĩu rĩ kĩũndũ gĩkĩ na ti atĩ ndoĩ by the way oĩ tu no akadecide atĩrĩrĩ nĩ gũthaka siasa akadecide atĩrĩrĩ reke njuge nĩ industry yothe ĩkĩte atĩa ĩhana ũguo no itanauma hau rĩ he kaũndũ ngwenda kwaria na mũndũ ũgwĩtwo Ngũmba no ũkĩaragia mheshimiwa rĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ PS rĩngĩ gũkorwo akĩgweta ũndũ kana ũngĩ wĩgĩmainie na rũhonge rũu rwa macani kwĩna CS na mheshimiwa wĩ thĩinĩ wa mbunge wĩna mahinya mothe ma mbunge magũteithĩrĩria hihi ona mũgambo wa CS mwenyewe aumĩte gĩcigo kĩa Mount Kenya kũndũ gũkũragio nginya macani nĩ mwaranĩirie wa mbere nĩ ũkũririkana nĩ twaranĩirie na CS na CS nĩ erega kwaria ũhoro ũcio harĩa kũrĩa Embu na akiuga wega mũno akiuga macani tutikerwo tuigananie tondu wathiĩ thoko ũthiaga wĩwe na garden mark yaku na ũkagũra thogora waku ũtagũra kwĩra KTD nĩ mũberethi ũhetũkagia mũndũ ũrĩa mwena ũrĩa akona kĩrĩa gĩauka kadicekana ekuga kande wĩkate ekwenda CS nĩ athirie ũhoro ũcio na njĩra nene na niĩ ũhoro ũcio woka mbunge kũrĩa rĩ gĩkĩaria tondu ũtagũra ndakwĩra nĩ ũndũ wa ndekora mũnene nĩ avoida mũno kwarĩria ndeto cia macani na gũkũ barabara kũrũ gũtarĩ na mũtaratara mwega tondu nĩ gũkora kwĩna a lot of misunderstanding na koguo niĩ na nĩ njĩrĩte niĩ ona nĩ nyandĩkĩire mũndũ gwĩtwo PS ngamwĩra amenye ona rĩrĩa twamwĩtĩte kũrĩa mbunge ndamũrie kana nĩoĩ kĩndũ gĩtagwo ethical sourcing nĩ kuga atĩa na kana nĩoĩ rĩrĩa araria mĩario ĩyo rĩ atĩ to andũ arĩa megũkũ ararĩria nginya agũria kĩ amacani arĩa me Rũraya no ũmenye thoko imwe ta thoko ya London rĩ kũrĩa UK rĩ nĩ thoko very sensitive no igua nĩ ma boycott sai tondũ gwatuĩka atĩ kambuni ĩyo ĩhana ĩna maũndũ mahana matari you know such issues kamwĩra atĩ rĩrĩa ũraria maũndũ very negative na very flammable nĩ ũrahĩtĩria kĩ industry yothe ya macani kaũndũ karĩa ngwendaga gũcokeria mũndũ gwĩtwo Ngũmba rĩ kaũndũ gaka ka management services otoguo ndakwĩra watho ũyũ wathondekirwo nĩ andũ ta rĩu ũngĩrora nyamũ ĩrĩa ĩtagwo Eastern Produce marĩhagia 4% gũthĩa macani although nĩ kambuni ĩyo nĩtwo nĩ kĩ no factory no nĩ cia pool ĩmwe koguo no makĩrĩhania ũrĩa mekwenda mwana Ngũmba kambuni ya MS rĩ ĩrathondekire hathara ya milioni 800 mwaka mũthiru na ndathi tukĩyũria atĩrĩ kambuni ĩno yathondeka 800 loss rĩ na mwaka ũcio ũngĩtaguo rĩ tondũ ũmenye maũndũ ma mĩtaratara na nĩguo kwari na no tũrakĩenda gũthondeka no rĩmwe nĩ ũthiaga ũkona ũtuĩkaga yenda mũno nĩ kũraga kĩ rũrĩra tũgĩthiĩ gũthondeka ũkona atĩrĩ haha hahota gũthiĩ heke atĩa tũtonire atĩrĩrĩ na wacaca no akwĩre ũguo kambuni ĩyo ĩngĩthiĩ na mbere na tondũ ũmenye nĩ yagĩire na shock nene ona itarĩ ragĩa na restructuring tondũ rĩu kambuni ĩyo twagĩcokia na tukiuga ũguo ĩrĩhe FUMs na kĩ na maũndũ mau na ĩikarie na mbeca iria ciona 1.5% ĩgĩatĩ wambe ũririkane nĩ ũndũ wa kaũndũ kau ndĩrakũra article 34(9) na 10 nĩ tuokire tũgĩtunywo kambuni ĩyo ĩtagwo MS na we nĩ ũgĩtware nawe Mombatha nĩ ũrĩkaga mũthenya ũrĩa wa Mombatha ũrĩa twarĩ nawe na we kwanja we na mũndũ ũgwĩtwo twĩ nawe nĩ twarĩ na ũhoro mũnene mũno kũu nĩ ũririkana ũrĩa gwaikaire tũkiuga nĩ tũrenda kambuni ĩno ĩcokio tondũ rĩu watho ũcio ũrauga atĩ can you imagine kambuni owned 100% by KTDA ũgatuĩka atĩ gũtirĩ mũndũ wa KTDA ũngĩikara bodi-inĩ ĩyo atĩ maũndũ marĩa marĩkagwo kũu tũtiĩ na niĩ rĩ by the Ngũmba rĩ niĩ ndoragia ndarĩ mwena ũcio kuga atĩrĩrĩ tondũ tũtiramenya nĩkĩ kĩrekwo kũrĩa riko tondũ tũtikĩrĩ na maitho tũtirĩ na ritho ritũ kũu rĩ ona nĩ maimwo mbeca na matikaheo na nduru but then you realize also tukiona kambuni na nja gũthiĩ gũthondeka losses cia mũthemba ũcio yagwa nĩ twakuona kĩ na thĩna ũrĩa mũnene koguo rĩ to balance tondũ na niĩ ndathi kũrĩa mbunge ndaugire tũtingĩcoka harĩa twarĩ no nginya no magĩe na measures na twarora rĩ I'm also open KTDA MS ĩke restructuring tucoke 1.5 kana tucoke 1%. Alright. Ĩtondũ tarĩu tũngĩhota kũmenya atĩrĩrĩ nĩ twanyihia cost ya managers twanyihia bei ũrĩa andũ mbeca iria andũ aya marĩrĩhagwo ĩkwo restructuring na nĩkĩo ũmenye we nĩ ũramenya rĩu directors acio nĩ mararitaire. Alright. Na nĩho ngwenda kuga ũrekererie na njĩra nguhĩ nĩguo tũkorwo ngwenda gũka njuge atĩrĩrĩ I know previously
na hau kabereri of which is the status quo remain na wauga wega muno restructuring. You see, ona maundu mau uratwira ri nona ni twa forciite hindi ria twari kuria Mombatha ati kambuni ino ri yaigwo keheri Emmanuel independently. Now you are reporting. Yes. You are reporting a loss. Now you are reporting at the wrong career. Although ne wega gukimearia tondu tithiri mari tithiri no riri ithuĩ nĩ twacaitĩte maũndũ maingĩ mũno, duplication of duties. Tondũ rĩrĩ mbere rĩ na hau rĩ nĩ ithuĩ twarĩhaga aruti aya wĩra. Ũguo restructuring is the only way to go. Koguo nĩ kũronekana ona ta kũrĩ ona thĩinĩ wa KTDA kwĩna ngucanio. Maũndũ maya no mũhaka the realities that face us or the industry rĩngĩ ĩkorwo na challenges. Na tukauga atĩrĩrĩ we may have different opinions but turauga atĩrĩrĩ tũretha kĩhonia ithuothe. Asante. Ndenda na ndagĩka ĩmwe ũguo na nuthu wa Susana ũtũgwetere ũhoro wĩgiĩ mainie na kĩndũ gĩtagwo accusation ni ĩmĩkĩtwo atĩ garama ya kũran matinga ĩkoretwo ĩkĩambatĩra nĩ ũndũ wa corruption gũkorwo ĩ nyingĩ na management igakorwo ĩna structures citarĩ very tight. No wacokerwo nĩ mweciria kĩũria kĩu. Ka mweciria ndũ nacokia. No gwenda gwete okaundu ona tondu ukireo management ine ya gwibanga ni ukoretwo na maundu mege mainie na corruption thiini wa matinga. No niĩ no ngwaria ka uria nguga horo ucio corruption ire igwaku thio migwetere kuo tio igwakwa na ko ni wecira gwakwa kwina corruption ire ona andu aria mbere kwamba kwanirira ni akuria no nyita ndakura industry ndo nda siasa industry no akuria cio na akuria ari bwana Kimaniti aria mari kutene ni akuria thomu. Alright. Tariu bwana Kimani eke ngwire ithe uria ria turakuri tituraga riu tu ni njira andu maita maingi management ya gwitu ni moyo ithuĩ tutikoragwo twikiria twina gukuhanĩrĩria mũno nĩkĩ marute wĩra wao na ithuĩ turute wĩra wao mweta directors tuta directors ithuĩ tuthiaga kurire mĩcemanio ĩtanĩtwo tũngĩigua kwĩna ũndũ ũtagĩrĩire na ithuĩ kĩrĩa tugĩte kwanza rĩu ngwĩra hora factory yakwa nĩ twerire aruti a wĩra mũkũria kana wa kiro ĩmwe kana wa kiro 1,000 kana 1,000 ayo gĩtĩo tondu mucara waku uma handu hariku uma handu hau witu utikorwo na itherũ riu. Alright. Na bende tanikirie Kimani ndenda gukwira atĩ ndena second atĩrĩrĩ cost of production niyo nyamũ ĩrĩa ũronire ĩrehete difference nene mũno mwena ũyũ. Matinga makwa rĩ tũrarĩ na ciringi 100 on average matinga marĩa matandatũ me Kiambu wacoka igua kwĩ mũndũ ũrathĩa macani make na ciringi 150 mũngigana na nĩtũgũkorwo twĩna kahinda kangĩ ga gũka kũrĩkĩrĩria mĩario ĩno twambe tũikĩrie nĩguo Gathoni wa Ng'ang'a nake atũmenyithie ũrĩa bũrũri wa gĩtinda riboti-inĩ citũ iria tũgũkorwo tũgĩkũnengereria oro haha ndũgathengie mũtambo. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward the legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better.
ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa tarũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. Ladies and gentlemen, Waziri Super Cup is back as Waziri 1X Cup. And it's not just football, rugby and basketball too. Football qualifiers, Kitale done, Webuye done, Kakamega done, and Eldoret done. Round of 16, quarters, semis. Here we come from the 16th to the 27th of December. Sasa ni tiki taka. Who will be crowned winner? See you there. Burdan Kamili, Burdan Satima. Brought to you by the sponsors and partners. Powered by MediaMax. My name is Ari. I made kachumbari. My name is Cliff and I made beef. I'm Auntie Faith. I brought chapatis. My name is Uncle Vinny. I made the best chicken. Mimi ndiye mama yao na nimewapikia Jamii Pishori Live. You people don't see my chicken here? Your chicken was best before Mom made Jamii Pishori rice. Jamii Pishori rice, where quality begins. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Love carried them through time. And betrayals tearing their lives apart. Turning what's sweet to sour. Nimekuja kudai haki yangu. Lazizi Season 1, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus, DSTV channel 163 and GoTV channel 3. Kuma Kireyaga Kire Biroiro Kia Jahi Mutaburo kwa Nyadarwa Orerorera Kameme TV. Tugacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩwe gũthiĩ na mbere na gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya baratha ya Kameme hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ
tugakunyita ugeni thiini wa mohoro-ini maitu twambe tutithie oro hanini ndereti itu ni tugukorwo tugicokereria wona ndakumenyithia maria matinda makigariura muthenya wa umuthi. Reke twambe tumurike mamwe ma maria mari thiini wa mohoro-ini maitu. Matemo ma mohoro ma baratha ya Kameme. Muikareri gite wa kamiti ya IEBC Erastus Ethekon kuga wici wa ithurano ni undu utangihotekeka guku bururi-ini kumana na mitaratara iria magathikite undumwe na uhuthiri wa mitambo ya kiriu iria irahuthikire hindi ya ithurano nini. Kamiti ya EACC kuga ni honoketio tonga wa makiria ma ciringi bilioni 3.4 kwa ihinda ria mwaka umwe muhituku wa indo cia muingi iria iregwatirwo ni turia nime. Munini wa mutongoria wa bururi Profesa Kithure Kindiki gutetera wendia wa kambuni imwe cia thirikari kuri andu kiumbe nduyu tanyitwo guteithiriria thirikari gwetha kigina makiria ya gukinyaniria tabarira cia uthii wa na mbere. Na ngucanio ya mai kaunti-ini cia Nyeri, Nyandarua na Laikipia gwithegea thutha wa maabitha borithi a ruhonge rwa kuramata mai rwa Warma unyitaniri-ini na maabitha borithi gutharikira itahiro ria mai ria kambuni ya mai ya Mutito na guthukangia indo. Jitago Gathoni wa Ng'ang'a turateithania na wagaki wa Muthoni mutwathiriri na njira ya ciko. Twambiririe mohoro maitu. Kamiti ya ithurano na mihaka bururi-ini IEBC ni kumithetie ciiko cia uheani wa mahaki kuri aikia kura gututhuka kwa ngui undumwe na igeria ria guthoga maumirira ma ithurano nini iria ciiriga gutabanio icigo-ini itiganite ikiuga wari undu wa kieha muno na no nginyanagia anyititemi othe manyitanire kung'ethanira na ciiko ici niguo itikane-yumirie ringi hindi ya ithurano cia mwaka wa 2027. Muikariri giti wa IEBC Erastus Ethekon ni woheanite riboti ino hindi ya gikaro gia guthurima ithurano nini hituku guku munene wa borithi Douglas Kanja na kiagikumithia uhuthiri wa nyanake guthoga thayo hindi ya ithurano ici kuria ehitite kung'ethanira na ciiko ici. Gikaro gia guthurima mihango ya utabania wa ithurano nini iria ciirega gutabanio icigo-ini itiganite cia bururi kirehire amwe anyitite mikuma honge itiganite ta ruhonge rwa borithi, ciama cia kiuteti, ikundi cia kurora ithurano, amwe ya aria marahuranagira ithuro icio ndumwe na kamiti ya IEBC othe makiheana mawoni mao megie kiria giathire na mbere hindi ya ithurano ici undumwe na kiria gibatie gwikwo niguo kugacirithia mihango ino mbere ya ithurano nene cia mwaka wa 2027. Muikariri giti wa IEBC Erastus Ethekon na kiambiriria na gwikira mukonde kihiri kia maundu maria mahanikire hindi ya ithurano ici mugaru na watho ta uheani wa mahaki kuri aikia kura, gututhuka kwa ngui undumwe na igeria ria guthoga maumirira ma ithurano icio. We also witness vandalism and destruction of election materials, voter bribery and impersonation. We cannot bury our heads in the sand. Bwana Musau. These things happened and something must be done about them. Iguru rio Ethekon ni amenereirie mutugo wa maabitha nene thirikari-ini aria mekuruhanagia na ithurano icio ta agenti ya ahuraniri iturwa itiganite undumwe na hithuria kuri na thina wa namba nene ya Kenya aria makoretwo makiaga kwiyumiria gwikia kura ithurano-ini ici guku arutĩire mukana aria mageragia guthoga maumirira ma ithurano icio akiuga gutire mundu wina uhoti wa kuithurano guku bururi-ini. For us to entrench democracy in Kenya, we need to cooperate. We need to work together as critical players and actors who are given responsibility. Whether you are an observer, whether you're in security, whether you're a political party, an independent candidate, whether you're in the media, you have a role. Ethekon na makamishna aria angi mahinyiriirie wira wa gukinyaniria ithurano cia umwe na waragania ndungirutwo ni kamiti ya IEBC iri wika indi irabatara unyitaniri wa honge ciothe iria ikuruhanitio na utabania wa ithurano ici. So there were those attempts, and me, I will not mince my words. So again, we have to do something about that. That desperation that makes people attempt the impossible. And it's high time political actors learn. Where is the chairman of PPLC? Yes, my friend Misati. Train your people that to steal election in this country is an impossibility.
Munene wa borithi Douglas Kanja nĩ akorire haceke hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ kumana na kwĩhĩrĩria gwa ciĩko cia nyanake kũhũthĩrwo gũthoga thayũ itanya-inĩ rĩa gũthararia ithurano thutha wa anyiti itemi matiganĩte gũkuruhania borithi na gũkorwo makĩnyitanĩra na nyanake icio, ũndũ ũrĩa Kanja atĩanĩirie nĩehete kũng'ethanĩra na ciĩko ici. The head of these goons are the police service. That is the truth. I have had incidences where I was accompanying my party leader in different incidences where the police are actually part of the goons. The DCI have managed to arrest several criminals. Investigation files are progressing on well, and DCI have got all the details with him, because we are saying that we are not going to allow that. Goons, all manner of goons, thankfully, these are all criminals. And we, as a National Police Service, we won't relent, and we are not going to allow that to continue. Igũrũ rĩa maya mbeũ njĩthĩ nĩ mathingatĩtwo gwĩthema kũhũthĩrwo nĩ ateti gũtuthũra ngũĩ hĩndĩ ya ithurano, na handũ-inĩ hoguo mathingatwo gwĩtĩkĩra kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩguo gũkanyita itemi harĩ gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya. Kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ EACC nĩ honoketie ũtonga wa makĩria ma ciringi birioni 3.4 kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe mũhĩtũku wa indo cia mũingĩ iria iregwatĩirwo nĩ tũrĩa-nĩme. O nĩ kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ kamĩtĩ ĩno, ĩrĩa ningĩ yonanĩtie kamĩtĩ ĩno nĩ ĩrahotire gũthatia ũici wa indo cia mũingĩ cia mũigana wa ciringi birioni 16.5 thĩinĩ wa mwaka wa kĩgĩna wa 2024 na 2025. Bũrũri-inĩ nĩ yambĩtie kũgĩa na umithio kumana na mĩtaratara ĩrĩa gathĩkĩtwo nĩ kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC. Ũũ nĩ kũringana na riboti ĩrekereirio nĩ kamĩtĩ ĩno ya gũthũrima maũndũ marĩa kamĩtĩ ĩno ĩhotete gũkinyanĩria kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe mũhĩtũku. Kũringana na riboti ĩno, kamĩtĩ ĩno nĩ ĩrahotire kũhonokia ũtonga wa mũigana wa ciringi birioni 3.4 wa indo cia mũingĩ iria iregwatĩirwo nĩ tũrĩa-nĩme, na oho ĩrathatia ũici wa ciringi birioni 16.5 iria cirabangĩirwo kũiywo thĩinĩ wa mwaka wa kĩgĩna wa 2024-2025, ũndũ ũrĩa ũtũgĩrĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ĩno, Abdi Mohamud. This demonstrates a tangible increase in the effectiveness of our asset recovery efforts. This positive trend extends to other critical areas, including 54 cases that were finalized in court compared to 45 in the previous year. Riboti ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere kuonania kamĩtĩ ĩno nĩ ĩrahotire kũrũmanĩrĩra na ũtonga wa mũigana wa ciringi birioni 22.9 ũrĩa wĩgwatĩirwo nĩ andũ na njĩra ya ungumania, na nĩ yambĩkĩte macira 79 ma mũigana wa ciringi birioni 4.8 cia ũtonga wa ngungo. The Commission continues to strengthen the Kenya Leadership and Integrity Forum, CLIF, and the National Integrity Academy, NIACA, as strategic avenues for implementing corruption prevention mandate. We have equally navigated through various challenges by staying true to our vision of promoting integrity and preventing and combating corruption through law enforcement, prevention, and education. Oho riboti ĩno nĩ yonanĩtie harĩ ciĩko iria icangagĩra ungumania gũkũ bũrũri-inĩ, mahaki nĩmo matongoretie marũgamĩrĩire na gĩcunjĩ kĩa 37%, ũici wa indo cia mũingĩ ũkarũmĩrĩra ũrĩ namba 2 na gĩcunjĩ gĩa 19%, ũregenyũku wa mĩtugo ya maabitha a thirikari nĩ wa 3 na gĩcunjĩ gĩa 13%, naguo wĩitangi na kũbora hĩndĩ ya wendia wa indo cia mũingĩ nĩ wa 4 na gĩcunjĩ gĩa 10%. Kenya must never become a society where shortcuts supersede merit. Integrity must be upheld across every stage of our national development pipeline. It is very sad that even very senior people in government are operating under false documents, forged certificates. It is an embarrassment to our society. If you want academic
qualifications, we have more than enough universities in this country. Kamiti ino yugite umithio uyu umanite na unyitaniri mwega na nyiti itemi ngurani haro-ini ya kuhitana na ungumania na muno makiria wabici ya mutongoria wa thitango cia muingi. The Commission will give more focus on the following priority areas. One is monitoring of capital-intensive projects. To proactively monitor capital-intensive projects at various stages, including project inception, budgeting, and implementation, as well as to enhance our intelligence capabilities to proactively prevent and disrupt corruption network. O kamiti ino ni irathũrimire mitambo ya kambuni ya Kenya Power, ruhonge rwa mbeca cia ukuru-ini rwa NSSF na ruhonge rwa njera niguo guthinga mahoro maria indo cia muingi ciungumagirio kana guitangwo. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Njoroge wa Kimani. Bururi wa Kenya na uthiete na mbere na kurika thiini wa mathire kuri honge cia kimabũrũri indi gutiri uthii wa na mbere ukoretwo gikinyanirio kuhitukira mbeca ici kumana na ungumania na kwaga uigiririki undu uria uthiete na mbere kuhotomia Mukenya wa kawaida. Kuringana na muthurimi wa mathabu ma thirikari Nancy Gathungu, gutikoretwo na waragania mendekithini ma bajeti thiini wa honge ngurani cia thirikari maya magiuka riria atongoria ngurani mathiete na mbere kumenereria ikinya ria thirikari kwendia gicunjĩ kia 15 harĩ igana gia shares ciayo cia kambuni ya Safaricom. Ngina wa Ndurwa na riboti ino. Ndereti ĩgiĩ mathirĩ ma bũrũri, ungumania na kwaga wĩigĩrĩrĩki thĩinĩ wa mahũthĩro ma mbeca cia mũingĩ ndĩgũthiraga na ihenya. Ũmũthĩ ikundi ngũrani arĩ hamwe na Transparency International ikĩrugũria riboti ĩrĩa ĩrakuruhania Mũkenya wa kawaida harĩ kũnyita itemi gũthingatithia wĩigĩrĩrĩki na waragania ũhũthĩri-inĩ wa mbeca cia mũingĩ. Akiaria hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ, muthurimi wa mathabu ma thirikari Nancy Gathungu nĩ atarĩirie atĩ mũrigo wa Mũkenya no ũrathiĩ na mbere kũritũha kumana na mathirĩ ma Kenya kũrĩ honge cia kĩmabũrũri, akiuga gũkoretwo na mĩanya ya ũthurimi wa kĩgĩna thĩinĩ wa honge ngũrani cia thirikari kũrĩa mbeca cia mũingĩ ikoretwo ikĩũrĩra. The People's Audit Report raises the issue of budget credibility. The challenges with budget credibility have led to the government resorting to supplementary budgets and withdrawals under Article 223 of the Constitution. Ungumania na kwaga wĩigĩrĩrĩki thĩinĩ wa mahũthĩro ma kĩgĩna kĩa mũingĩ nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa magwetetwo ta gĩtũmi kĩnene kĩa Akenya kwaga mwĩhoko na honge cia thirikari. The moment you start engaging in a supplementary estimate, even before the entities have started expenditure in the first quarter, then it means the budget was already based on the wrong footing. Parliament must quickly move and amend the Public Finance Management Law, if need be, formulate a new debt legislation that requires parliamentary approval. Kũhĩtũkĩra riboti ĩrĩa rugũririo mũthenya wa ũmũthĩ, Akenya nĩ morĩtio kũiyũkia wĩigĩrĩrĩki na kũnyita itemi harĩ gũthingatithia ũma na waragania ũhũthĩri-inĩ wa mbeca cia mũingĩ. The fight about accountability is a fight about justice. Imagine it's about your health, about education, about the environment you work in, and about the things you care most about. It's about the state being able to implement the rights, basic needs that are in Article 43 of the Constitution. Maya mokĩte rĩrĩ atongoria ngũrani arĩ hamwe na mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro mathiĩte na mbere gũkĩrĩra mũbango wa thirikari kwendia gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ igana gĩa shares ciayo kambuni-inĩ ya Safaricom, makiuga nĩ mũgarũ na watho kuona Akenya matiakuruhanirio na njĩra o yothe harĩ wendia ũyũ. You are going to the negotiations, take dividends in advance, give a 15 billion discount on the dividend alone, and I'm asking, kwani Kenya inaenda wapi? We need to ask ourselves, why is Vodacom always interested in opaque, non-transparent transactions? Have you ever heard of Safaricom bidding for frequencies in this republic? They have never.
Matongoretio ni mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka. Atongoria aya ni mahithuritie mubango wa guthii igoti-ini kurugamia wendia uyu. But I think the current leadership in a hurry to sell everything, auction everything. But we hold them accountable. They can't do that and get away with it. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadĩrwa. Munini wa mutongoria wa bururi Profesa Kithure Kindiki ni ateteire wendia wa kambuni imwe cia thirikari kuri andu kiumbe, akiuga undu uyu tanyitwo guteithiriria thirikari gwetha kigina makiria ya gukinyaniria tabarira cia uthii wa nambere. Akiaria ari mwena wa Eldoret, Kindiki augite ikinya riri oho niri kuhuthiria Kenya ngarama ya magoti maria marengagwo niguo marugamirire tabarira mwanya mwanya cia uthii wa nambere. Thutha wa thirikari gũtũngĩũmbũkĩra nĩ mũng'ethanĩro kumana na wendia wa honge ciao kũrĩ andũ kĩũmbe, rĩu mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Kithure Kindiki nĩ ateteire ikinya rĩrĩ rĩa thirikari. Kindiki augĩte ikinya rĩa kwendia honge imwe nĩ mũbango mwega wa kũhũthĩria Kenya mũrigo wa magoti marĩa makoretwo magĩbatarania kũrũgamĩrĩra ũkinyanĩria wa tabarĩra itiganĩte o ũndũ ũmwe na kũrũgamĩrĩra bajeti ya bũrũri. As much as we build the hardware of our country going forward, we want to invest more resources now in building the software of our country, promote good morals, because children who are intellectually gifted but they have poor morals are headed nowhere. They end up being useless people, struggling with suicide thoughts, struggling with their own personal identity issues. Kindiki ahinyĩrĩirie tabarĩra itiganĩte ta waki wa barabara ikũrũgamĩrĩrwo nĩ mbeca iria ikuonekana kumana na ũnyitanĩri wa thirikari na andũ kĩũmbe, ikinya rĩu augĩte nĩ rĩkwarahũra ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ. We are expediting the development of Kenya. More roads. We are expanding Nairobi, Mombasa. And the first section, we have money now to build the first section from Machakos Standoff all the way to Emali. The president will be launching in February the expansion of Mombasa Road. Mĩario ya Kindiki yũkĩte thikũ nini thutha wa thirikari kwanĩrĩra itanya rĩa kwendia gĩcunjĩ gĩa 15 gĩa shares cia kambuni ya Safaricom. Public-private partnerships. We are also looking at privatization, where we reduce the stake that government has in some of the strategic assets, but use that money not to pay salaries, not to pay recurrent expenditure, but put that money to build dams and roads and modernize our country in the shortest time possible. Ona kũhana ũguo Kindiki augĩte thirikari ndĩgũcoka na thutha harĩ gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte ta waki wa bara ya Rio nĩ gũthiĩ Mau Summit ĩrĩa ĩrĩkanĩte nĩ ĩmwe ĩrĩa thirikari ĩrabanga gũkinyanĩria. Azimio la serikali ya Kenya kulinda jamii zote, watu wote wa taifa la Kenya, makabila mbalimbali, lugha mbalimbali, watoto, akina mama na wazee. Kindiki ekwaragia rĩ thukuru-inĩ wa airĩtu wa Moi hĩndĩ igongona rĩa gũtĩrĩra mathako ma nyĩmbo na monanio ma ũndũire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua. Nĩ ngatho Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere thutha wa ceceni ya Kameme TV kũmemerekia rũgano rwa Lilian Njoki, mũirĩtu ũrĩa ũrakwamĩire bũrũri-inĩ wa Oman, arĩ mũrwaru rĩu nĩ acokererie gũkũ mũciĩ na bamĩrĩ yake ĩgacokwo nĩ thayũ. Kũringana na Mary Njoki ũrĩa nĩ nyina wa Lilian, marakoretwo makinyĩte mũthia thutha wa gwĩtio ciringi 672 nĩguo mwana wao arekererio, no maracoka kũhũrĩrwo thimũ nĩ agent ũrĩa wamũtwarĩte akĩmera mamweterere kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ Wainaina wa Kĩarie. Uliza ama tunaweza pata mtu anaweza tusaidia. Kiumia kĩhĩtũku hĩndĩ ĩrĩa ceceni ya Kameme TV yacerire mũciĩ kwa Mary Njoki itũũra-inĩ rĩa Gĩtũmbĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, twakorire andũ maiyũrĩtwo nĩ maithori na kĩeha matekũhota na gũtarĩria kĩrĩro kĩrĩa marĩ nakĩo mwana wa gĩtangĩkĩra bũrũri-inĩ wa ũgeni. Ibinda rĩu rĩothe nĩ tũkoretwo na mbara nene mũno na ya meciria, ona kwaga nginya gũkoma, kwaga nginya thayũ, na rĩrĩa mũndũ ona ciana ici cia Lilian nĩ irakayagira soso wao, nĩ irakayagira ona andũ arĩa angĩ, oi mami, teithia mami acoke gũkũ bũrũri-inĩ tũmuone.
no umuthi gikeno kiria kiri motho-ini ma family no gitingihithikire nyimbo cia kugoca mwathani na ngemi gikeno kia mwana wa gucokeria bururi-ini. Ni ndirakoretwo na kiriro kingi ihinda ria mweri mugima no tha ici maithori makwa maria ndirariraga marari makieha nditikumenya mwana wakwa nginjokerera ahana atia no tha ici nie ni gikeno ndinakio ngicokia ngatho kwi andu a media aria mokire maigua kiriro giakwa magiuka makinjuria uria kwathire ngimacokeria na ngiaria ondite kuhota kwaria ni kuiga kuhinyiririka. Kuringana na Mary Njoki uria ni nyina wa Lilian Njeri marakoretwo na ihinda iritu mwana wa gitangikira bururi-ini wa Oman kuria athiete wira no agicoka kurora na kuremwo gucoka na mucii. Ni ndiracokeria andu aria othe makoretwo makirira nani ngatho aria mainamitie maitho mao makahoya Ngai ahingure njira Lilian ahote gucoka bururi wa Kenya. Ni ngacokia ngatho cia mwanya ta muciari wa Lilian. Ni ndirigwa itangihota kuga atia kana atia no njokirie ngatho kwi Ngai ona kwi bururi. Ibinda riri tuna gikeno ni stage yo imwe nene pio iria irari na binya pio ni tumite riu ni ikinya riega riu aba tutigaritie no banini tu. Thutha wa ceni ya Kameme TV kumemerekia rugano ruru family ino iracokire kwamukira ndumiri kuma kuri kambuni ya mutwarite wira magire mono kiaro-ini kia ndege kia JKIA matekumenya uria ndeto ino yakinyanire. Thutha wanyu kuma guku ni twacokire nyina Lilian agioka akinjira cocoka ubaro uyu turigwa taguo uroka ukibuthaga akinjira ni monete mundu ungituteithia kuruta Lilian kuria amurete thiini wa gikaro giki. Ni twamwamukiire o uria ari no kuma muthenya ucio tutiokire nake guku thiini wa mucii twamutwarire thiini wa thibitari ya Mount Kenya na thaici ni aratiritwo ona mathaa maya niguo ndirehariria nduike wa kuthie thibitari niketha ndimutware mbica arenda kuhurwo tondu Lilian ndari arahota kuria wega ona ndari arahota gukorwo akigitwara uria kwagiriire ona kurutwo no arutiro atwaro bata ni undu ndarahota kurugama ni uria ahinyikiriire ni mwiri wake. Family yake irerahira gucokeria gwake na thayo ni umacokereirie. No ndiraigua kumaka ni undu wa gukorwo ati ndigitwo moko matheri tondu ndire na moko matheri ni njui ndina Ngai ona Lilian agatuika wa kunjokerera ahana guo hana ni njui Ngai ateithia no Lilian no egucoka akirikava thiini wa mwiri wake na tondu Lilian athiete kwethera twana twake nie no hoire o kuu kuri andu andi mwega aikorwo kwi handu mangikorwo mena wira mangihota kuhe Lilian ahote kuthukumira twana twake nie no ngene na no njokie ngatho no cio ararutire wira ucio tondu tutiri turamumenya no tondu tutiri turamumenya ni tukumwira Ngai amurathime na mwike wega na thiage na mbere na gwikaga uguo na kubaturaga tondu muthenya wake wa uru akinya onake Ngai ni akamubatura uguo aratubaturire thiini wa ibinda riri. Handu-ini ha Kameme TV kuma ito-ini ya Gitumbi kaunti-ini ya Kirinyaga Gitego Wainaina wa Kiarie. Iyo ni riboti njega muno makiria kuona Lilian acokete na mucii na aciari yake magicoketwo ni thayo na ihoya riao gugicokio. Tugithie na mbere ngucanio ya mai kaunti-ini cia Nyeri, Nyandarua hamwe na Laikipia ni irethegea thutha wa maabitha marerikana ni a ruhonge rwa kuramata mai ni ruo Water Regulatory Authority unyitaniri-ini na maabitha borithi gutharikira itahiro ria mai ria kambuni ya mai ya Mutito na guthukangia indo gatano ga kiumia kihituku. Wanangiki uyu utigite micii makiria ya 30,000 mangetheirwo ni ugwati wa kunyitwo ni mirimu iria yumanaga na mai magiko hamwe na ng'aragu nene amu icigo ici ni igumagirwo ni riũa inene na mahuthagira mai macio ũrĩmi-inĩ wao. Makiria ma mĩciĩ 60,000 iria ihokaga mai matheru kuma kambuni-inĩ ya mai ya Mutito riu maya gukorwo magikurirwo maitho ni thina wa wagi wa mai thutha wa itahiro ria gutambia mai Mutito-ini wa Aberdares guthukangio. Turutaga nao tugiuka nginya Mutito kurora niki githire na mbere twakinya Mutito ndio twakorire ngari na thigari na andu mekirite tu reflector makuite indo citu
magikiraga ngari mari na wheels mari na icungi iria icungaga mai icungi ta 4 tukimoya video tukimoya bicha magĩũka makĩhana ta andũ marora na magĩtiga matũra nĩ tuoka tũcereirwo. Mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya maĩ ya Mũtitũ Joseph Kagiri wa Mbogo augĩte gĩko gĩkĩ gĩatabanirio mũthĩ wa gatano kiumia kĩhĩtũku nĩ andũ marekwo gũkorwo arĩ maabitha a rũhonge rwa kũramata maĩ bũrũri-inĩ, agĩkuruhania gĩko gĩkĩ na ũregani mũnene ũrĩa makoretwo naguo wĩgiĩ nyongerera ya mathogora ma maĩ. Meohete nguo cia borithi na arĩa angĩ mararĩ na reflector jackets ciandĩkĩtwo Water Resource Authority. Nĩo marekire ngero ĩno ya ĩrĩa ĩkĩtwo gũkũ, maratũhingĩra maĩ na njĩra ya gũthũkia na maracokia maĩ mwena ũrĩa ũtarĩ mũberethi, maracokia maĩ rũĩ. Oho Kagiri augĩte ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ mathibitarĩ, mĩkawa, mawabici hamwe na mathukuru matirĩ na maĩ ma kũnyua, gũkũ o mũthenya magĩtara hathara ya makĩria ma ciringi 500,000. Hathara ĩrĩa ĩthiĩtwo nĩ andũ a Mũtitũ, gũtirĩ household ũmũthĩ ĩtaragũra maĩ tondũ gũtirĩ na maĩ na njũĩ nĩ ciahũire na kũrĩa kĩanda. Hihi at an average o mũthenya hihi nĩ marahũthĩra ciringi 500 o mũthenya kũgũra maĩ iria matarĩ. Rĩu aikari macoketie mĩtũngi mĩgongo gũtaha maĩ njũĩ-inĩ, gũkũ nao arĩa angĩ magĩcoka mĩhuko kũgũra maĩ. Maĩ macio nĩ tũrĩhaga igoti rĩa thirikari na nĩtwarĩ na mũcemanio haha tukĩrwo atĩ thirikari nĩ yenda tũrĩhage maĩ macio ciringi 1,000 na maĩ macio ti thirikari ĩkĩrĩte, nĩ ithuĩ twĩkĩrĩte na mũthũngũ gwĩtwo Romano kuma ita rĩa kaheo mkopo tũgoka tũgekĩra maĩ. Thirikari yageretie gwĩkĩra maĩ kuma hĩndĩ ĩrĩkũ na nĩ kwaremire. Ciana ciakwa maĩ ma ciana ciakwa na itũĩ rũĩ nĩkĩ niĩ kũringana na ndatahĩte maĩ na kwa ihinda rĩrĩ nĩ ndacokio enzi ya mĩaka ta 30 na nĩ mũndũ ũmwe kana erĩ makĩendera sifa kana kwenda gũthũkia mũtũrĩre wa andũ arĩa aingĩ. Rĩu ngakĩũria mũndũ ũyũ gĩtũmi gĩathũkie intake nĩkĩ? Maĩ gũkũ nĩ mũnene mũno tondũ wona twacoka ta tene, rĩu gũkũ kũhana ikamba. Gwĩthamba mwĩrĩ no ũrutire ciringi 20 haha harĩ mũndũ gwĩtwo mũrĩithi. Twĩna thĩna mũnene tũtiramenya ũrĩa kũrathiĩ. Rĩu rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ minista wa maĩ gũkũ bũrũri-inĩ Eric Muga gũtuithania ngucanio ĩno na kĩhoto gũthingatwo. Ningĩ angĩkorwo no kũrenga maĩ rĩ matikĩhũthĩre channels iria ciagĩrĩire, ũinifomwo ũheo notice then mahinge na mahinga rĩ meterere ũkĩrĩhe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Edwin Mbugua. Riboti ĩyo ya Edwin Mbugua nĩyo tũgũtiriha nayo mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ nĩguo tũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa ndereti itũ ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa tabarĩra ya baratha ya Kameme TV na itambĩte kũneana mwaro ũyũ kũrĩ mũruna wakwa Kimani wa Ngũnjiri. Nĩ tũrĩkĩtie kwamũkĩra uge waku kũhĩtũkĩra nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, nawe ũtatwandĩkĩire no tũkorwo tũgĩkũririkania kana gũkũmenyithia kĩũria gitũ nĩguo ũthiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ. Na kĩũria gitũ kĩrĩa tũgũkũrĩtie nĩ atĩ nĩ ũkuona ta mawatho merũ ma rũhonge rwa macani KTDA mekũguna mũrĩmi, na tũkĩambia kwamũkĩra macokio kana uge waku kana mawoni maku. Harrison Maina urauga wanamaliza mkulima wakisema walipwe kama wanatoshana. Ucio nĩ uge wa Harrison Maina. Tũgĩthiĩ na mbere gĩcinga Mũita kuma Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ urauga mendekithia mothe ma ũrĩmi matiagĩrĩire gũtwarwo bunge tondũ ti arĩmi o ene nĩo magĩrĩirwo nĩ kũhĩtũkia, ta rĩu mawatho marĩa marĩ bunge ma kahũa na macani magĩrĩirwo nĩ mateo. Thengio mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere Helen Kuria mũrĩmi kuma Ikũmbe urauga nĩma macani nĩyo backbone itũ na tũgũragĩrwo wega nĩ quality itũ, ũguo andũ marĩhwo kũringana na mũcamo. Ndegwa kuma Itinga rĩa Thumaita Kĩrĩnyaga, ndikĩũĩ kana nĩ ndatamũka rĩtwa rĩu wega, Thumaita. Mawatho macio nĩ magũita biacara na ũrĩmi wa macani biũ. Thirikari ndĩrĩ na bata wa Mũkenya wa kawaida ona hanini. Thoita wa Wangũi urauga mũrĩmi nĩonire thĩna egũtũra na icembe kĩande na kabanga arĩmagĩra itinga.
Charles Maina, urimi wa macani urorete kuhuka marimi maigananio bururi wothe Kiundutho, Meru, Embu na Central ni cianirirwo urimi wa macani kana cai. Samuel Ng'ang'a urauga mawatho matingiteithia murimi muno tondu no makorwo memega no atongoria aria mekuo KTDA na directors hamwe na management maremwo ni kumarutithia wira. Ninge uteti ungeingĩrio biacara-inĩ ya cai no gukorwo gwĩkũritũ makiria bururi wa Kenya nĩguo tongoretie kuri cai twitaga black tea na nĩ ithuĩ tũrĩhagwo mbeca iria nini thĩinĩ wa thĩ. Tugacokia ngatho niwe guthie na mbere na gutwandikira thie na mbere na kwaraniria na ithuĩ na tutambite gucokereria thĩinĩ wa ndereti itu twitikirie twambe tuo editi ni tugucokereria. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Na nisipoishika, usijali. Nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama sikiza tune yako, piga *811 *617#. StarTimes is taking your entertainment to the next level. This holiday, recharge, upgrade, and celebrate the festive season. Renew your subscription on your current bouquet for 1 month and get upgraded to the next high bouquet for 1 month to enjoy more entertainment and more festive joy. Unlock more channels. Wow, that's amazing! More cartoons. Like I think he said the magic word. More sports, more movies, more drama, and more reality. Recharge, upgrade, and celebrate with your loved ones. On the go, enjoy all your best shows anytime on the StarTimes On app. Absolutely amazing! StarTimes. Enjoy digital life. My name is Ari. I made kachumbari. My name is Cliff and I made beef. I'm Auntie Faith. I brought chapatis. My name is Uncle Vinny. I made the best chicken. Mimi ndiye mama yao na nimewapikia Jamii Pishori Live. You people don't see my chicken here? Your chicken was best before Mom made Jamii Pishori rice. Jamii Pishori rice, where quality begins. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocaga hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Ladies and gentlemen, Waziri Super Cup is back as Waziri 1X Cup. And it's not just football, rugby and basketball too. Football qualifiers, Kitale done,
Webuye done. Kakamega done. And Eldoret done. Round of 16 quarters semis. Here we come from the 16th to the 27th of December. Sasa ni tiki taka. Who will be crowned winner? See you there. Burdan Kamili, Burdan Satima. Brought to you by the sponsors and partners. Powered by MediaMax. Don't you just love a fun gathering? Hi, Ruth. Hi, Sarah. The chance to reconnect with your people, your passions, and the stories that bring joy to your home. From epic sports to the hottest local series and the best kids entertainment, DSTV makes wherever you are the best plan for the holidays. This festive season, get your DSTV decoder for only 850 Kenya shillings today. My name is Ari. I made kachumbari. My name is Cliff and I made beef. I'm Auntie Faith. I brought chapatis. My name is Uncle Vinny. I made the best chicken. Mimi ndiye mama yao na nimewapikia Jamii Pishori Live. You people don't see my chicken here? Your chicken was best before Mom made Jamii Pishori rice. Jamii Pishori rice, where quality begins. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Kireria mwiroreri wa Kameme TV tabarira ne baratha ya Kameme utuku wa umuthi riu riri ni ikereka ria muthia ndagika cia muthia tugitiri ha ndereti na ni ndereti igimainie na uria maundu magikoretwo maikarite ruhonge-ini rwa wendia wa macani na urimi wa macani na kuramata maundu macio mothe na maundu maya ni maingi muno hihi twaya gukorwo ringi tutigumarekereria mothe no ni tugukigeria tukihutie oro maria tugukigeria gukihutia tutanaingira thiini wa kurekereria hena kiuria gitumitwo haha specifically hariwe wa Susana na no wega tukiigwe ni atia maundu magikarite kuma kuri mwena wake mundu gwitwo Munyu kuma kuria Othaya arauga ni mukuria wa Gituge factory iciria Gituge factory ni uramemenya alright ere under your zone acha ndakira ndori uguo tondu ringi ndahota kwa kunyita tukini kia mutumia kwa chairman ni mutumia uri ugutwo Waidaji okay no riu kiuria kiroka atiriri ona gugithoma direct can Susana explain how 5 directors of Gituge factory got 24 million shillings as expenses and allowances in the last financial year if it was not through those dubious meetings who some were held in 5-star hotels. O factory kuri eri andu manegere kundu kuriku akorwo ni PS aje kwari horo wa micemanio ari horo wa micemanio ya factory riku ni factory itu ni njui yakwa ndima tucemanitie micemanio 21 right no ningi micemanio nayo ndikoragwo miuru aiko ni micemanio ya gwika atia ya guthondeka thina ni gukorwo ni mucemanio utena na kiharirio no na ya guthondeka wa Susana na giteo kingi muno ringi murimi ndagukuithio murigo muritu muno hihi ringi ria micemanio iraingiha muno ya kuramata egicemanio mingi na ni wagiriru wa gucaria mukuria mbeca ikina ururiku thina ni korwo guthie gucaria thoko ikina thina uriku mwana Kimani ndageria kuga atiriri hihi no hakorwo na njira
wabere nige paia limit ikorwo hano Kimani kejoke kiuria kiu wabere tutikae ku vilify expenditure tondu na guku ri nigetha kambuni ni thondeke mbia no nginya yandike andu ni marihe mishara. That's number 1. Na ndira ku justify tondu ndio o ma wohoro ucio to taru gwitu ri twahe tukirie expenditure ya gucia kaba twahe tukirie expenditure ya milioni 2 paia direct allowances na maundu mau ri na maundu mau ri gwitu ri na ni njuyo na ku gitugi ona kwanyu no guo mwikaga ri maundu mothe mari fukuini ria AGM ndikana gwikitwo AGM ko kati no ukiuga ucio uguo akiuga agicokio uguo ri ni ati ni kwari gwika AGM na itinga ugikwo AGM ri ni ku ciuri icio ciagirwo gwikwo atia andu amoke merethere wathie AGM kuga ati ta twerethere atiriri mbeca ici murahuthirira njira ya muthemba ki na ni njuya andu acio ri matigire mokwe aiko kwina expenditure ya muthemba ucio ri matigire mokwerethera. Number 2 no wega kurora perspective itinga riu ri rirari na revenue ya mbeca cigana turnover ya rio ri irari mbeca cigana it's over 2 billion riu ria gitugi. Yes, generally matinga mana guku ri they play from there 1.5 1.8 to 2 billion, you know. So such expenditure ri ya milioni 5 milioni 10 ri no ituke justify tondu riri nigetha mbeca icio nacio cikurirwo maitho ri ndungicikurira wi toro. Very true. You get 2 billion is a lot of money kuramata mbeca icio ri na kuhakikisha maundu so you see but that question mundu ule wagirwo gucokia wega na mundu ucio ri I would imagine ni aragirwo korwo AGM nigetha orie kiuria tondu kiuria kiu kiuragio all the time AGM ine na ona tha ici ri no gikorio next year kia AGM na mundu wothe director muthure ri ni akorwo handu hariku nigetha akerethera atiriri chairman na directors othe makuga atiriri turekete ona nona turathiete kuna turekete ona turekete ona this expenditure. Alright, ongerere njuge atiriri otoguo athuri aya marauga and it was also my feeling na njoke ngwire tari tondu hari ona ndereti irathie ona waigua ati director akirwo ati marutwo 6 marehwo 5 ri ni ku demonize directors na nyambe njuge director is an office nie rucio ona ndathenga ri hagoka mundu ungi indo ciakwa iko ciena oversight there is that representation na policy somebody who is making mundu ra thondeka mawatho magustia kana magutwarithia kambuni eno na mbere na toguo my colleagues board members mauga ri I support that gutire wira ungirutwo nie njikare mucii watch factory ati niguo ndigathie micamanio ati niguo ndikarigwo so no muhaka ndute wira na ndakiruta wira ri gukiinukia gathabuni gwi thina uriku otherwise njire no mararehwo ati ya kunyihia directors by the end of the day system wino tondu ndiri wakiri ndiriruta wira ri ni andu ange mari complimento aguka niguo board iwaki Kenya begwire taru gwere kauru kamwe kemanire just 1 minute taru guri kiru kiria giko ikire muno cost of production to igwithanirie gwitu zone 1 tucamagia mweri 28 as long as it falls within a weekday every 28th na maumire makuma 28 ni kuga atiriri zone iyo na wasuza no akwire na goba no akwire turaumire average production cost of production ya ciringi 118 turoka ciringi 97 no ohonoketie ciringi 21 he kilo ni kuga atia he kilo ya mid tea ni kuga he murimi ni ona ciringi 3-4 he kilo mbeca cio ri ungikara ito no gucaga uro director ukiugete ihe tutire expenditure tugikarage mucii wikare mucii andu acio ni ukamakorera maitho no kahota nigetha wikarire andu acio expenditure yo ri expenditure yo mbeca iria cingikorwa ciri ito ndi gukina muthenya ucio director athi ni akina allowance yake ciringi tuge 3-4 uguo mbeca cia maguta tondu rigi twizoni ciothe 6 ri mutigwicamania handu hamwe koguo ni kuri korwo expenditure ya maguta na maundu mau ri I mean the importance is seen directly tondu mwahonokia ciringi
ciringi 3-4 he murimu o kilo na no amenya itigari mune na kilo milioni cigana wena kilo milioni 36 milioni 32 taru theto gakora theta ndaru gutwena milioni 36 ungihura na ciringi 3 icio ni ciringi milioni 100 ria kindu. Alright, asante sana. Gweciria no turekererie ndeto yo na njira yo niguo tuhutie oro kaundu kangi twina ndagika nini muno muno cia goro tukirekereria kugwetana ni uguka gwetete please gago taste macani na macini tugi atiriri China ri gwirire de passion na macani China ya introduce ile macani kana urimi wa macani wa establishirwo 2700 BC before Christ miaka mingi muno guku Kenya ri it was in 1903 thina wa Korea Rimuru gutire ona ku China kundu kuigagwo macini hahe gatuika ni era taste macani kana erarora mucamo wa macani uguo ri o kiugo kiria tugire macini ri weta riu no uri ogesha macai uigue ri tigwa igecama macini ego calibrate atia kana ego setwa atia neguo to fiti thu uso na rurimi rwao ego setwa na rurimi rwao uguo ri macani ri ni tasty ni rikas na he uria cai wa kuria theta anyua munyuine we ugaga otherwise ri macini ino ri we ogone we mugurire ukana macini ya preference yaku no tukarehe atia level playing ground ate turisha na macini na thoko ni irawaki na rurimi rwa mucami. Thank you. Susana macini cirareho hihi ne biacara irahoroka ni kikirathi na mbere ona ati biacara irahoro hau ya kwendia macini yeho macini cigana ndigukiendia macini hauna ti biacara kire ati ndikirea no kora wi hau ukora wake wa Susana ni kiro macini kiuga ati macani maria ni nduaga ndima na maria we atuaga na kuria ni marahanana gutio ndungi no macini ni calibrate. Alright. Na juya tirire Kimani, two things. Wa mbere andu acio ni nyona wona family ugakorwo mwena mutumia na muthuri na mwana agakorwo ena waganu ani uramwira ukamukurira maitho na kenyina ri amwira thoguo ndakwendete mwana ucio no reform ndagi reform tondu namwira kaundu ari korwo na notion ati ni kwendu itendetwo ni baba andu aya tukorwo na ukuria bunge niguo mareka na andu ana kuria ki ukirwo atiriri twai macani na njira ina kinyi twai ikai ramatai biacara ino yanyu na njira njega na wa siasa makamera ehe sasa nyu ciri thina ki cathina na guku nikio matangi improve na wathi kuri ugathikirio kaigua atiriri ni marauga na kanua kao tuno twana turauga atiriri ehe ona hele twatwita mieri na tugitua macani wega tondu mo ri ri matikaga atia matitua wega that is the truth and ningine kuri maundu maingi muno turonire by the way twathie kure ona andu othe ni maletekanirie ati ni magutiri mbeca ciko ciitu igatwara mwana kana uri ungi ni maundu meho ni uhoro wa cultivars iria ituagwo ku mbura iria yura ku ni kura mbura muno cultivars igakorwo ni nyingi ni itukanire no menye cultivars itithondekaga undu macani ni magithondekwo he cultivar yendaga ndagika 90 CFU-ini kana haria nigetha magande na tarathi kumithio he ndagika 60 he ndagika 120 ugitukania cultivars icio ciothe sai ucio niwe kathe haragana. Number 2 brand guthondeka brand tari we ni uwi ceceni ino ungigathondeka ceceni gutwike ati ni iroragirwo ni andu aingi ni uhoro we ni ceceni ino ikarite miaka igana ati ungigathondeka brand nigetha andu mamenye ati kundu ceceni iria niyo heana uhoro reke uhoro ya mwega you know how long it takes ndenda gukwira atiriri ni uwi thota na twajitikirie tunjarie ungirora guku thota retu inyuagwo muno ni ya Coca-Cola na wona andu angi mageria guka brand ingi ikageria gutindika thoko ikageria gutindika thoko ukaigua Pepsi na Mirinda makageria gutindika guti mundu urenda mucamo ucio wathi kundu tandu boy ugakora gutiendagia Coca-Cola kwendagio muki mweshimo tutigakireherwo biro goko twirwo ni tuthokirie wira wene ndenda turekererie twina ndagika 4 na ndenda mundu ndimwe ndagika imwe ya gukorwo akiuga ciugo ciake cia muthia no ningi Susana haha hena kiuria ndenda njigue meciria maku uhoro wigi mainie na riendekithia ri ati cabinet secretary magakoragwo ati ni mararaniria na thirikari cia county uhoro wigi mainie na guthondeka regulations cia wendia wa macani na bunge mweshimua tondu akiri haha no gukigwetoro kaundu ikauga ati gukorwo na auction centers
kundu gutiganite thiini wa county riria kuria gukuragio macani ni gukuhuthia uhoro wigie wendia wa macani ati undu tocio Bwana Kimani na wa mbere ta riu miaka ire yothe njikarite cai-ini ndiri ndona ngavana okite handu twariririe uhoro wa barabara citu ka twariririe macani maitu mendagio ku they are not interested na ithuĩ tukorwo tu interested kumenya ũrĩa mareka rekereria mũkũria arute wĩra wake na mũkũria nĩwe ũĩ kĩrĩa arenda ũrĩa ithuĩ ta rĩu mwena ũyũ witũ Bwana Kimani tutarenda nĩ siasa kũingĩrio kĩ-inĩ reke cai ĩkorwo ĩ biacara ta ĩrĩa ĩngĩ na Kimani ngũcokera maita maingĩ njugaga ũrĩ waigua Inegene Bengi ũrĩ waigua Radio Bengi ekiaria Ukura ndio ngira Inegene ukura bia gutiendaga Inegene uthikoro rwo bengi nakuru kwenda indo ona TV ikoragwo ehoretio ona TV ikoragwo ehoretio nitugo Bwana Kimani ndenda tuugo tugite uhoro nyambe ngwira atiriri Kimani utaramba guthia waku uhoro thoko ya macani niyo critical ti auction wathi wahingura ndima uhingure thoko hau ri uhingure auction hau ri ni ukugera no wagi aguri ona ndo cio ti matareciria wega ri thoko yo yagirwo twagirwo gukorwo tukiuka tukahingure auction Russia tondu nikuo thoko wikite atia ni kweri ti uhoro waku utiretine thoko guku I mean auction gutiretine ndiri undu gututeithia guthi kuria thoko ndenda tuge uhoro na Bwana Ngumba second 30 tu thank you ni wega ni undu na mathaa maya maku ni mega tondu ni mega ni twarangia ndiraigua ta tutigitie maundu ino ni ngwenda kuga ni turege ngirikireria no twite ringi tuke niguo tuereze andu aya uhoro wa biacara ino na uguo ikiinivendetwo njugi atiriri wa mbere na arimi ni matwirite they are even sending messages right now uhoro wa uiganania wa macani ati marihi that one is out tondu riri ndungiiganania ati ona gutire thoko ethiagwo ukaboci muguri agure kindu thoko-ini iria na ngigibocwo thaa ici ri iyo itagwo robbery with violence rucio ndagacoka uguo ri KTDA reke operate uguo operateaga kwina imani nayo murimi na imani nayo na kamwico abunge tondu no magithie mahitukie watho uyu ri watho uyu ni uthiite first reading na second reading ukahituka riu turona tari o typographical error mekurora mahitukie turoria president witu tondu ni tuwi ni endete arimi with all due respect ni ahe arimi a Christmas gift ya kwaga kuhitukia maatho maya asante niguo marivizitwo tondu maya ni life line asante na nigu kripo economy ya arimi aitu thiini wa bururi wothe thank you geithanie geithie family yakwa ndigakiage gwa kuinuka hene meciria make wasusana option ya guthie igoti-ini hihi watho ucio ungihetuka iho ona ti matanathikiria ti matanahitukia niguo cia tugwicira kana tuguthie tondu ta riu haha tugitereta haha ni tuona ati gutiai na kindu gitagwo public participation maoke hituke mawatho atia tutekite public participation moke gwitu itinga ritu ria ndima kana thumaita kana kuria kungi metie mawoni make mamukuria mamurie kana uguo niguo wega uyu ucio niguo wagiriru ko ntu guthii igoti-ini alright tukigitira indo cia mukuria witu kuma kuria bunge mheshimiwa watho uyu ugupambana naguo atia hihi ndugagituike no agia na njira wa mbere ni turekire first reading na second reading through the committee of the whole house na nigoretwo ngiaria na abunge gicigo giki gitu na kumera twacoka bunge mwaka uguka tukanyitanira nigetha tondu watho ucio ti ati ni wothe muru but there are a few sections taru uhoro wa direct sales overseas uhoro wa representation ya directors uhoro wigie kindu gitagwo conflict of interest at ya cabinet na maundu ma muthemba ucio na nitugithaniirie
tukaria na chairman wa bunge ati kuregu tondu ni ndira understand maundu maria mothe mahutĩtie mũrĩmi mũnini tuthi tuthondeke watho kiuma ugoka wi watho uria wagĩrĩire mũkũria mũnini. Asante sana. Nĩ ngatho mũno nĩ njũĩ bwana Ngũmba nĩ ũkwenda kũgeithania no ndiratindĩka ona gũkũ thutha ũngĩrona ũguo ngĩthonga ũguo nĩ ũngĩramenya ndĩraika ikio weta mũndũ ũmwe tu. No mũtumia wakwa ngwenda kũgeithia harĩa mũciĩ na my mother and the entire family. Asante sana. Nĩ mamũkĩra ngeithi icio na njĩra igwete. Gathoni wa Ng'ang'a. Thengio muno makiria Kimani wa Ngũnjiri nĩ ũtũtwarĩte wega muno makiria thĩinĩ wa ndereti tũhwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ na tũgagĩcokia ngatho nawe kũrĩ we mwĩroreri witũ we watwarĩria we watwĩrorera kuma rĩrĩa cihandire thaa ĩmwe nginyanagia rĩrĩ citigĩtie ndagĩka cigana ũna cihande thaa 4 cia ũtukũ tũgagĩkũrutĩra ngobia na tũgagĩkwendithĩria ũtukũ mwega ũtukũ mũrathime na thiĩ na mbere na kwĩrora ceceni ya Kameme TV tũgĩtirihanie njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a tũgũteithanagia hau kabere-inĩ mohoro-inĩ na wagaki wa Muthoni mutwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko ngũcokerie Kimani wa Ngũnjiri nĩguo ũgĩtugĩre ũhoro nawe. Asante sana mundu gwitwo Gathoni wa Ng'ang'a ni undu wa gwitutwarithia wega mwena-inĩ wa mohoro guku thiini wa studio tuma na atongoria mheshimiwa Gigi Kagombe kuma kuria Gatundu South tuma na wa Susana kuma kuria kaunti-inĩ ya Kirinyaga na tuma na bwana Ngũmba kuma kuria itinga-inĩ ria Ikumbi. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo mũrĩ hamwe na ithuĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri handũ-inĩ harĩa othe manyitanĩra gũtigĩrĩra tabarĩra ĩno nĩ ya gũkinyĩra na njĩra igwete aria wega. Asante sana. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocaga hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. Ladies and gentlemen, Waziri Super Cup is back as Waziri 1X Cup. And it's not just football, rugby and basketball too. Football qualifiers, Kitale done, Webuye done, Kakamega done, and Eldoret done. Round of 16, quarters, semis. Here we come from the 16th to the 27th of December. Sasa ni tiki taka. Who will be crowned winner? See you there. Burdan Kamili, Burdan Satima. Brought to you by the sponsors and partners. Powered by MediaMax. This is AFCON, my friend.